Ritho karona bro. Ah, we tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa ĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria njacu njacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kagari. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. No kameme, kameme. Kayo kamwe. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ wagĩthio nĩ Wanjirũ wa Waya na nĩ atigĩtwo nĩ tata wao, nĩ agũtũhe more details. Pole sana, Wanjirũ wa Waya. Thank you so much. Na mathaa-inĩ maya ndĩrenda we wambĩrĩrie rĩu kũhagĩra gakima gaku ka kabagara. Mũtu tũrakwĩra nĩ ũkuma kwa Joy Millers Limited, mũtu wa kabagara, nĩgetha rĩu tũkĩhũrwo therapy, please ndũkahũtie ciana, na nĩ waigua nĩ wengenye nĩ ũraumĩra nginya thaa 6. Sasa ni saa 3. Kwa heri mwalimu, karibu mwalimu. No anga karibu. Row, row your boat. Row, row, row your boat. Gently on the stream. I tell you, wewe. Aiendangi hivyo. Meriri, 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 meriri. Meriri, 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 gentle. Cokera hau mbere. Row, row, row your boat. We. Row, row, Nĩ ngima. row your boat. Wakiri. Gently on the stream. Mũthikabu haha. Gently down the street. Gũthiĩ ũyũ athire ici cukuru ici kĩrĩa tarĩa Polling kabagara. station. Tarĩa kabagara ũnyite ũhoro wega, rĩa kabagara na ihenya na ihenya. Yes, ngima nĩ ngima ya kabagara. All the time. Ũkaingĩra harĩa ũkagũra bagiti yaku, na kwĩna nginya mwĩvoko. Wenda irio cia mahiũ, ingĩra Animal Feeds, nĩ makũrehere irio cia tũcaũ pellets, magakũrehera broiler starter crabs, magakũrehera broiler finisher pellets, pig finisher meals na iria ingĩ ciothe makoretwo nacio, nginya cia tũcui na maũndũ matiganĩte. Tũgacokia ngatho, tũkauga asante, asante, asante. Raha Premium. Raha Premium. In just about 5 minutes or so, our own papa will be right in studio with us ciana cia primary na for the natharĩ. therapy session. Icio ndikariganĩrwo ũrĩa rũnja tũkĩragia ũtukũ tũmũinĩre. Enda o nyĩmbo icio cia natharĩ. Tirũ ta thaa 8 tũkĩra twĩthugumĩire, tũkĩra tũkamũinĩra thaa 8 makaiwe rũnja. Agakena kona ciana nake nĩ Rũnja irathoma. gĩtungati gĩa Kĩrĩnyaga, wakũhutia rũnja Kĩrĩnyaga no gĩakane mwaki. Twĩthugumĩire na kĩrumba witũ tũkaina "We are the scouts", na tũtiarĩ cukuru ĩna scouts. We are the scouts of Kenya, Lion, Simba, we are the scouts of Kenya. Akagucia thigara tũthugumĩte. Nĩ ũrarĩkirie KCSE? The Nairobi Women's Hospital College ũthomithio gĩthomo kĩa ũrigitani, caregiving, medical laboratory, community health na kothi ingĩ nyingĩ. Ningĩ nĩ tũheanaga bridging harĩ kĩgeranio gĩa KCSE. March intake no ĩrathiĩ na mbere harĩ kothi cia certificate na diploma. Hũra 0709 000 710 kana ũcerere website itũ wĩyandĩkithie. The Nairobi Women's Hospital College, a TVET accredited institute advancing knowledge in healthcare. Tama karĩ gakua rĩngĩ. Nĩkĩ woraga ningĩ? Gatarĩ gathimũ karĩa gakwa. Kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngarĩ? Ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici? Na nĩguo thimũ ciagĩire raithi. Kũ? Ko taiguĩte ũhoro wa Soko Murwa? Soko Murwa rĩ, nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ, wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pini yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Tũrĩ ta gema Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩ tũnyitane moko tũrĩ ta gema na tũrũmie ũndũire witũ. Rwĩmbo rwa Hebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef niwe karahingũra ritho. Kana bro. Ah, we tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa gĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩ gwakuja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Njetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, mũikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4, hongera. Don't lose hope. Akorwo ndũnanyita grade ĩrĩa ũrendaga. You are talented, capable and valuable. Petans Technical College Limuru campus, we focus on skills not grades in our practical hands-on training. Harĩ kothi ta cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista, certified nursing assistant kana caregiver. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Tiga kũmaka, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũtĩithagie, na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu, nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari ga 10. Ta skiza ya kũhihinya star 860 star 375 hash. Thank you so much. Well done. Mathaa nĩ mega ma kũnyita ũgeni our own Archbishop elect Daktari yuko hapa na tũgagĩkena mũno. Nowe mũthikĩrĩria wakwa, mũrata wakwa, ndagĩtarĩ wakwa, mũnyandĩki wakwa, gĩtonga gĩakwa, ngamba gũkũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ kameme-inĩ, we wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, na nĩ njũĩ rĩu nĩ wetereire mathaa ma gũkorwo tũkĩhũrwo kĩndũ gĩtagwo therapy wega na ũkaenjoy, ũgatiga stress. Tũrenda tũrute gutu ũcio na ma stress na ma depression macio makũhiũkĩtie ndagĩka ici, nĩgetha rĩu Ngai agatũtwara wega na mũtaaramu wa maũndũ macio amefika, ona ni nyingĩraga kĩrathi tawe. Karibu sana. Santa. And thank you very much for giving me these honors to introduce. And now, today being Tuesday, the day is 20th January 2026. The time is already 11:44, 18 seconds. Thank you, everyone. Let's stand up and let us welcome one and only Kaimbaga 001. Bendera, bendera, bendera. Priesthood 001. Dagetare 001. Zebu Zebu 001. Yeah. T Master 002. Zebu Beauty College 01. The God himself 01. Priesthood 1. Joey Joey 01. Wapi Kelele ya His Grace Archbishop elect JJ His Eminence. His Eminence. Our Lord Archbishop. Ugaibu. The most disciplined son of a single mother. Dio is in the building. Thank you, thank you, thank you, ladies and gentlemen. You can have your seats down and put your heads like this. Oh, like this. Yeah, like this. Aya njegeke twegekwo. You had like this. Ĩtiga kũnyitia moko. Ĩkĩra ũguo tũragonya ngari. Ũguo. Ĩtoreka free space. Yes. Wĩige ũguo tũhambatwo. Nĩ awa e haha. Wow. Askofu mkuu. Asante. Our Lord Bishop. Asante sana. Kaimbaga, Nyandarua, Priesthood, hizo zote ni one. Ehe. Zebu College one. Two. Beauty College, Zebu Beauty College two. Two. Juu Zebu ni one. The goat, our dear friend and our therapist today, the 20th of January 2025. Karibu sana. Asante sana. And you're looking very relaxed, amazing, and very casual. Presidential shirt. I'm telling you, beautiful. Ai. Hii ndio ingepatiwa Museveni apishwe nayo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Ingefanya hiyo. Karibu sana. Niĩ nĩ ndacererwo hanini. Ndũkamake. Ngwendete gũkorwo haha thaa 5:30. Yes. Tondũ nĩ ndĩrakoretwo ngwĩhĩtĩire atĩ no nginya ngũrokere. Nake Ngai nũ? Nake Wacererwo. Ngwethaga ngũbia nĩyo yanjĩrithĩria na ngwethaga ndathiũrũka nyũmba ndaga ngũbia ya yerũ tondũ ngwendaga gũka ndĩunda ndĩtha tondũ nyĩrĩ ndietirwo rĩu ngwendaga niĩ gũka nayo niĩ njũke cũinĩ ĩno ndĩna ngũbia yerũ na cati ya yerũ ndacererwo ngĩetha. Nĩ ũngĩatũhĩtĩria mũno. Nĩ tũrutĩte marangi ma kĩama gitũ. Gitũ gĩtagwo Dr. Wanjikũ, Dr. Sweetie People's Party. Na nĩkĩ itarĩ ndĩraingĩra? Rangi nĩ wa purple na ngirini wa thayũ na gũthikĩrĩria. He, niĩ ndĩ o thutha. Ũrĩ o kũrĩa? Niĩ ndĩ o yerũ-inĩ. Ona hurumbũro yakwa ĩ hau ndĩraugire ndĩgacoke gwĩkĩrwo kĩndũ tondũ ndĩrona ĩrorete gũthario. Yakwa ĩigwo ngatigie ĩmwe yakwa ĩgatigara. Nĩ kaba ũguo wamĩaga. Ndingiuma hurumbũro narua. Reke ĩngua kue. Nĩ njega. Nĩ njega. Ndũĩ nĩ gũgũkua. Ta ngari. Ũngĩona andũ a gũgũkua rĩ, ndũikarĩre o nyamũ. Tĩri, tũkonana tĩri wacoka tĩri. Niĩ ndĩ o hau. Niĩ ndamũmenire mũno tondũ nĩ ndaingatagwo cukuru mũno na ndainũka Rũnja nĩ arĩ na ngui ti nyingĩ mũno ta 100. Rĩu ndahatagĩra ngui. Rĩu nona ndakĩhata hurumbarũ nĩyo ĩno. Rĩu niĩ nyonaga hurumbarũ ngarwara. Nguonaga hurumbarũ ndakuona boarding school tondũ ndathire boarding ndĩ mũnini mũno. Yes. Niĩ na niĩ kĩrĩa nyendete hurumbarũ rĩ, tondũ gwitũ gũtiarĩ twagĩraga kwa mũthuri wĩtagwo, andũ a gwitũ matingĩmenya na rĩtwa rĩngĩ tiga nĩ mũthuri elder, no tũmwĩtire elder Thĩndũ. Ĩtagwo Thĩndũ. Wheelbarrow. Na nĩ rĩtwa rĩa athuri a rika rĩake na mami ti ritũ ithuĩ nĩ baba harĩ ithuĩ gĩcagi. Kũu mũciĩ ũcio kaimbaga itũ yothe ya mwena wa Rĩrĩcua na ndemu-inĩ ya gwa Cabora, hurumbarũ yarĩ mũciĩ ũyũ ũmwe. Ũmwe. Wow. Twatũmanaga kũhoya ũgakorwo ũkerwo ĩ gwa Gakunyi, ĩ gwa Gathitũ. Haiya. Ũgeterera. Rĩu rĩrĩa ndĩrokire Nairobi ndĩrona ya tũhũ. Mũngĩnjĩra njoke nyume hurumbarũ, njoke gĩcagi ngeterere ĩmwe. Mũkahoe. Tũkahoe. Ithuĩ tũrĩ a kĩama kĩa Purple Green. Ona tũtigacoke kwĩrana maũndũ mau. Nĩgetha twĩke cũrĩ. Mũndũ aikare kĩama gĩake. Na niĩ kwanza nĩ nipate leader. I can give you direct nomination. Kũu. Gũkũ nĩ niĩ share leader. Tuesday ngũka nayo, ikarehwo na ngari, ĩkahurio mũciĩ. Wheelbarrow. Ĩni. Ũgakinya mazebo Ndakũra makiumĩra. mũciĩ thaa Tuesday thaa 4 cia rũcinĩ na handũ ha kũnyita mũtĩ mathaa 72 reke nyite hurumbarũ. Thikũ igĩrĩ ngoneka Kameme Thursday o ndũire njũkaga. Njorua ya kothi. Cio nĩkĩo bũrũri ũyũ ũrathiĩ kahora ũguo. Ingĩtũra njũkaga. Tũraigĩrĩire ndinoho. Niĩ ngũkũ hau. Mũthemba wa wheelbarrow. Reke niĩ njikare hau. Reke njikare hau. Ngoko haha. Ĩkora njorua ya kothi ĩkĩinũka. Ndũĩ nĩ kwenda gũgũkinya. Ona rĩu ndũĩ na thĩna wayo rĩ, ngari ici ingĩ njũkaga nĩcio ititikagĩrio kũingĩra. No wĩra we wegoka nginya haha. Cũinĩ. Na Ĩkĩre nginya lift. Na ndona twaramaka rĩ, nĩ ngagũkĩra na Brufen. Tanyua Brufen. Ona nĩ menyete Bruben. Mũkĩte rĩu. Aca. No, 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 no. No, Bishop Wajiro needs to do something. Au. Last week ũramenyire mheshimiwa. Ũmũthĩ nĩ Bruben. No, no, you need to be given a lot of work. Na rĩu rĩ, ngoja nderwo atĩrĩrĩ nĩ Brandon ahũrĩra njĩra mũikamba ũcio rĩ, ndĩ haha kwanja KBC njikũrũkĩte, njĩra atĩ njĩra kibishop ũthiĩte tũkana mũikamba ũrĩa, ndamwĩra ĩ atĩ nja mũndũ mũru mũno, ndamũria nĩkĩ, ndamwĩra nĩwamenya kau nĩ kairĩtu ga gwitũ na njona ge gakwanyu koru mũno nĩkĩ atĩ anyitĩte rika rĩrĩ inini rita rĩu nĩ mwanake mũnini we, atĩ rika ritũ taniĩ baba mũndũ ũcio akoretwo akĩra rika ritũ rĩothe rĩa airĩtu matikahũthĩrage mheshimiwa. Niĩ ndoka ngĩthekaga nginya haha, ndoka ngĩtheka ndona Tracy ndamaka ndarigwo hihi andũ nga atarĩ mwega. Na rĩu ekĩrĩte. Ndaria mwathani. Agũtũnge na maũthĩ. Ĩĩ, na rĩu nderwo bibi nĩ mũndũ ũkũĩ wega, njĩra atĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩra andũ atĩ mũno rika rĩrĩ Ũcio inini. nĩ gũcambia. Mũtumia ũcio ũrĩa mwana nĩ wa Naikuru na nĩ tũramwetha, nĩ tũrathiĩ Naikuru kũhingũra Quickmart. No nginya agoka hau atũhe ũhoro ũcio wa nũgũ icio. Yes, arĩ ũmwe ndindi ũyũ nĩ mũirĩtu mwega. We ndwarĩtie maũndũ macio? Aca, aca, aca. Ona tatarĩ kĩgenyo. Brandon nĩ kĩgenyo. Nĩ kĩgenyo, icio nĩ thũ iria ciendaga kũmomora. Tũgathiĩ na inyuĩ Naikuru. Eh, please. Nĩ kuma rĩrĩa twathire Kaimbaga tũgĩthika maitũ Ndũrĩ Dorcas, wacoka bara ĩyo. Ndirĩ ndakĩra Rĩmuru, ndĩrakĩrire nĩ gĩthi kuona mamu wa Kĩgũtha wa Mũigai Njoroge, hau noho ndakinyire Kĩmende. Bara ĩyo nĩ wamemenire mũno. Once, ĩ, na ndĩmĩgerete once mĩaka ĩrĩa ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira. Oh my. No nyende kũ break that. We need to break it. Ĩ, ndeng'ere ũguo Tũthiĩ hĩtũke. tũthiĩ Naikuru. Ĩni. Tũhingũre Quickmart. Ĩni. Tũgacemania na cambĩki wa mheshimiwa kũu. Ĩni. Ĩni. Rĩu niĩ no tũthiĩ mũkĩndigwo handũ gatĩ-inĩ ka njũng'wa ndĩroreire ngĩrĩaga. Ũkĩroragĩra anake makĩina. Tũgakorwo na Tony Young, Johnny Njagĩ, Karaikũ, Dada Sara nĩ mũcirika wa Kamũtĩ-inĩ, Mũcirika witũ Stacy, ũcio. DJ Dibul, T Master, Professor Hamo na niĩ na Bishop mkubwa. Wonderful. Yes. Ni tutaenda. Nĩ ũkahoria thimũ. Senator arenda ũguo mũno, arenda mũndũ ũngĩnjeheria hakuhĩ nake. Rĩu I have become a burden for some time. Aroria hatirĩ mũndũ ũngĩ wa mũthuri ũyũ ona mweri acokeria rĩu ndũrorio. Mũndũ ũngĩnjigĩrĩra harĩ niĩ sawa esibu rĩu mũkũrũ ũcio. You become a bother. Ĩni mũno. Rĩu ĩkorwo ndithiaga handũ. Ndithiaga wĩra. Ndithiaga wĩra. Rĩu atĩ no gũikara hau. No gwĩtia tũmaĩ Ĩĩ. na kũnyoroka ũnyorokete ĩ. Ĩĩ, na gweterera ciana cia mathukuru tũthake. Mũtumia ũcio andoro ũguo akona mũthuri ũyũ akirio kũhurũka. Aca, rĩu wena Roger mũkwenda mũingĩre golf. Mũingĩre golf. Golf ti mũthako mwega, aca nĩ ndĩkwĩra ũhoro wa andũ arĩa mathakaga kũu. Amang'ũrio professor. Othe othe, nginya President Kibaki rĩrĩa arĩ kũu rĩ. Nginya andũ ati. Ĩĩ, othe, nginya Njogu wa Njoroge wanathi kũu ũndũ ũmwe no Nginya Wangĩna. Ĩyo waingĩra kũu rĩ, no nginya ũngĩtuĩka introvert. Kwa golf gũtithiaga andũ talkative na andũ mendaga gũcanjamũka, nĩ mũthako ũhoreire mũkiru. Ĩĩ, ũtarĩ na ũgũrũki. Ĩĩ, waringa kanyamũ kau rĩ, Ũgakerorera. Ona no ũkinye kũu Thursday kũrĩa wagaikirie rĩu nĩwona rĩu mũndũ ta niĩ rĩ, Nĩ ũgũkuĩra kũu. Niĩ ndĩ wa gwĩthekera rĩrĩa twĩ na inyuĩ ingĩgũtha ngobu ndĩmĩkinyĩre kuma itangĩgĩcoka mũngĩ makiuga ndoirwo nĩ Ngai ta Elija njĩkĩthaka mũthako njĩra tũgateng'ere wethe Kipyegon. Kipyegon. Ĩĩ. Ũcio no nginya ngũrehere mwaka ũyũ. Ĩ, rĩu niĩ nĩ ngwenda ũguo mũno. Andũ a gũthaka athuri acio nĩ ndĩmahete gĩtĩo na kĩgomo, no othe maingĩra matirĩ mĩario mĩingĩ. Na Ona matioya thimũ. Gũtioyagwo thimũ. Ĩĩ, ya kanyi mheshimiwa kanyi. Na ũngĩthiĩ na mũndũ wendete rĩ, no nginya wonanie marriage certificate. Aya. Ũcio mwoka nake kana nĩ mũtumia wa biũ. Oh, nĩ discipline. Ĩni, akorwo ti waku rĩ, nĩ ekuoya Uber kana nduthi acokie mwahĩ kwao. Nĩkĩo njĩraga nduetie njĩre njũke nyingĩre mũthaiga ndĩ Sara ndĩakanjĩra ndarĩ ararĩkia gũthaka. Ndũngĩkinya kũu. Aca, aca, kũu O nĩ family. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, Nĩguo gũkoragwo. Niĩ ndingĩingĩra ngobu, ngaingĩra ndakinya mĩaka President Kibaki araingĩrĩire. We kĩingĩrĩte tene. No rĩu thaa ici ingĩingĩra ngire rĩ, na niĩ ndirĩ ndaruta wĩra na moko kuma rĩrĩa Ngai anjĩtire wĩra-inĩ ũyũ. Ĩno kanua. Ĩ, wĩra wa mũico ndarutire wa mũchengo. Kuma hau Ngai akĩhe wa kanua. Wĩra waku nĩ wa kanua. Wakwa nĩ wa kanua. Kĩrĩa gĩothe ũrĩ na ũrĩaga na ũkanyua. Ona wona ngĩikarĩra ngari kana cati, nĩ kanua. Nĩ kanua. Wow. Ta rĩu cati ĩno ndĩrarathimirwo nĩ mũndũ nayo kuma nja ya bũrũri. Aya. Ĩna landing bill. Ĩ, na akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrwandeithirie hĩndĩ ndarĩ nyume thĩ ĩno. Na tondũ wĩ mũbica mũnene, ndarigwo nĩ kĩ ingĩkũhe, ndiũĩ saici yaku biũ, ndakũrehera gacati kau ĩ. Hihi gakwagĩrĩra nĩ wega. Ona tũratũ tũrĩa ndĩhumbĩte no mũndũ. I can tell you the truth. Waiguire kiugo. Ĩ, nĩ ũĩ niĩ rĩrĩa ndagũrire nguo na mbia ciakwa ũguo, ngĩgũra nguo, I think nĩ kĩndũ 204. I think 204. Niĩ ndiũĩ nguo ciumaga atĩa. I get them in gifts na andũ matarĩ Kenya, andũ matarĩ gũkũ. Mũndũ ũrauga tiga nĩ we ũndũ ũyũ. Ona he mũndũ ũranjĩrire, tiga nĩ Ngai waku nĩ ingĩakuire tene. Na harĩ ũmwe ũranjĩrire, na tiga nĩ Ngai waku, ona we mwene nĩ ũngĩrwo wakua. Rĩu Ngai ũcio njarĩtie ũhoro wake nĩ atũmaga nyone gĩa kũrĩa. Na gĩa kũnyua. Through the mouth. Yes, I'm an employee Ngai of agĩtere heaven. kanua gaitũ. Kabisa kabisa. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ, nĩgetha tũtonye harĩa. He mũndũ wĩtagwo Kĩgoci wa Imĩri, na nĩ mũthuri wa mũtonyi na mũgongoni wa Gĩkũyũ. Nĩ ngũmũragia nĩ ũndũ wĩgiĩ mĩthĩgi ĩrĩa ndakwĩrire, kana mĩthĩgi nĩ ĩrokĩrire, marua mathira na mathemba. Ndakora nĩ mĩũkĩru yo yothe. Ona mathemba nĩ marahingĩrwo, gũtikĩrĩ ithemba. Rĩu mũndũ ũrarua thaa ici nĩ ambe athome. Na akorwo nĩ wacĩrĩrwo kũrua hĩndĩ ĩyo, ikara ũguo nginya rĩrĩa tũgakinyĩrĩra. Na akorwo Ti mũrimũ. Na akorwo nĩ ũrĩ guoya wa kũrua, no ũikare oro ũguo nginya tene na tene. No rĩrĩa ũkahikania no tũkamenya, tondũ mũndũ ũrĩa mũgakorwo nake nĩ akona maũndũ marĩa aiguaga timo. Rĩu rĩ, wĩyũmĩrĩrie, warega korwo ndũnagimara haha, ũgimarĩre rĩngĩ. Ũngĩaga gwĩka ũguo, no ũkanyua Brufen. Rĩu rĩ, mũthĩgi ũrĩa twaragia ũhoro waguo nĩ wa Eribo. Ndoria kana nĩ wokĩrire rĩ, anjera ndaheo nĩ chairman rĩ, ĩgiĩ mũthĩgi wa Eribo rĩ, na nĩwe mũchairman wa, nĩwe Kĩambaa. mũthothoni wa Kĩambaa. Etagwo nĩwe chairman Wa sub county ĩyo. Kana chaplain. Rĩu rĩ, no mũthĩgi wake rĩ, ndera chairman anduĩrĩre kana nĩ ũrokĩrire. Twatuĩria rĩ, tũgĩũka na ngari, akĩũria andũ maigana ũna ũria ĩhĩ nĩ mũkĩru, no erwo atĩrĩrĩ, ona ndũrĩ hĩndĩ ũrakomire, ti gũkĩra, ndũnakoma, mĩthĩgi ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩkoma. Nĩguo warĩ Dubai, twarĩ naguo ngemi mũthĩgi, ndũrĩ handũ wakomire. Atũrĩte ithemba. Saturday tũrarĩ naguo mathiko. Au. Mũrang'a kũrĩa gũtuthũ kũraihu mũno. Na wamũkorire gwakwa. Gwaku ithemba. Ĩ, mwanake wakwa gimara. O ndithemba ĩno nĩwe warĩ ciamani, ndara ciamani, mĩthĩgi nĩ yakomaga yothe, nderwo harĩ ĩmwe ĩtangĩkoma. Ndakorwo nĩ warimũ, ndawĩtigĩra mũno na ndaguoyoha mũno, ona korwo nĩ ũranjĩrĩte tũgũthiĩ kũrĩa Ngũrwe. Ĩ, ũmũthĩ no, No, tũrathiĩ ũmũthĩ. Ĩ, no tũthiĩ tũkore mũthĩgi, kana tũthiĩ twarĩkia tũthiĩ tũrĩe ngũrwe, na nĩ ũgũkora mũthĩgi ndũrĩ wakoma ũguo. Twĩna andũ ega bũrũri-inĩ. Twĩna andũ ega. Yatuĩka nĩ He's a good man. He's a good man. Very good He's a and good very man. kind. And very watchful. Na mũthuri ũrathimĩtwo na akanyiha mũno. Nĩ mũndũ mwega. Ti mũthuri mũnũnũrũku. Nĩ andindĩkaga tondũ etagwo Macaria, na kahĩ gakwa karĩa kanini getagwo Getagwo Macaria. Macaria. Rĩu angĩka maũndũ mothe anjĩraga nĩ ũkĩhũra baba. Akĩhũra mwana. Na coka rĩrĩa senator agĩire mwana ũcio rĩ, nĩ twetereire rĩu akĩrĩ na mwana nda mũritũ. Rĩu na rimbo nĩugaga rita rĩrĩ kĩnjũrie kana karĩa kangĩciarwo nĩ kahĩ gegwĩtwo atĩa, ngĩmwĩra Macaria. Atĩ ndakiuga rĩu reke ngwĩre, rĩu waciara Macaria nĩ waciara gĩtonga, kwanyu nĩ kwauma mbĩa, kwanyu nĩ kwauma mbĩa. Na Macaria aciarirwo agĩũka na indo, akiuga rĩu mũciĩ ũyũ nĩ wauma mbĩa. Ona thaa ici akĩnyona na nguo njũro, kuga ona waciarire Macaria, mbĩa ya thĩ nĩkiuma kwanyu. Kana gakĩrathimo. Eribo Sounds nĩ mũndũ Mũthuri funny. mwega mũno. Rĩu hena andũ aingĩ maniwicĩire wega ĩ. Thank you. Tũgĩũka kũrĩ andũ, kwĩ mũndũ wĩtagwo mũnene wa Sweden. Aranjĩra ngũgeithie mũno. Na akanjĩra atĩ nĩ ĩrĩgĩrĩire mũno ũmũthĩ nĩ tũkũmũkinyũkithia hangĩ. Oh yes. Na nĩ ndona andũ aingĩ mũno a wendi mwega. Mũndũ wĩtagwo Nancy Jengo na KUK. Grace Warũgami kũrĩa MMN USA Pando. Anthony Ngũgĩ ya Irarat. Menga Steve ya gũkũ Nairobi. Jude wa KU. Kenyati wa UK. Andũ acio othe manjĩra atĩrĩrĩ, they are very much waiting. Na mũndũ ũgwĩtwo Daniel wa Kenya kana Daniel Mũkũrinũ atĩ nĩ ndaigua atĩ ndaigua atĩ nĩ marauga ndĩrerekeirie mũtĩ ngarũiya na nĩ wega hau niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa maranyita mũtĩ mehoke ngarũiya tondũ nowe ũrĩ mahonokia nĩgetha marekie mũtĩ ũcio harĩa arĩũkĩra mane maikoroni magwa nĩrĩo maraũrekia. Na tũrarĩ na ngarũiya mathiko-inĩ, ndĩrakĩmwĩra ndakanyitithie andũ mĩtĩ Mũrang'a kwĩ heho kũu rũgongo rĩu rĩ. Tũngĩingĩra haha tondũ ndona mũndũ wa mohoro nĩ okana onake ngwĩrĩtwo nĩ mũgĩthi nĩ Sweden. Mũnene wa Sweden. Ngwendaga kũrĩ foundation ĩrĩa ndĩrenda mũthuri ũyũ akorwo eharĩirie. Eharĩirie. Sweet master. Nake mũndũ wa mohoro rĩ, amateme hanini. Amateme. Kũu kũngĩ rĩ Nĩ tũgatema rũciũ. Na he mũndũ ũranjĩra atĩ ngũgeithia wĩtagwo Kamau Mĩguĩ. Nĩ ndageithĩka. Na mwaka rĩ Akorwo kũrĩa Gatũndũ ona South. to Gatũndũ, niĩ mwene ahenagia mwaka maita 8 na mwana mwaka ũcio ũngĩ araheinirie 4, koguo ndĩrona mana ndigĩtie marastia mongerwo maya moke 12. Nĩ ngũmuona ũrĩa Atĩ gũtĩa hena maguta. ngũkũ 8 rĩu na ngũrwe nuthu. Ciothe ciũkagwo mũthenya. Ona nĩ rũciũ mũnene, rũciũ igakorwo hau icio nĩ ũrĩ auction ya mũrata. Kamau wa Mĩguĩ nĩ tũkũmũtaha. Ĩ tondũ nĩ ahenagia biũ. Aiaiya Kamau. Ĩ no nĩ aranjĩra Ũkahenia mũthikabu mũnene. Ona ndona anjĩra atĩ ngũgeithie ndamenya we nĩ waingĩra thĩna-inĩ. Gĩterengĩ nĩ gĩa kũhenio. Ĩ number 2, hena andũ aingĩ mũno tũgũkĩhutia mũndũ wa mohoro athiĩ na mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ wa Ndaroi. No nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Ni I'm so happy for you. Thank you. I've been wishing you all the best. Thanks. Ndiroĩ how old you are sincerely. No nĩ ndĩrakenire kuma harĩa ndakũmenyire rĩ up to this time ndũrĩ na ĩnjĩ cenjetie mũno at my look. Na ndĩrona happy birthday. Thank you. Na ndiracimenyete. Onakorwo ndikĩrĩ mwega mũno na maũndũ mau no ndĩgũthondeka. Thank you. Na nĩ ndĩronire ningĩ handũ hangĩ mbara iria ũhĩtũkĩire, andũ akwenda gũtenderia ndoro rĩtwa-inĩ rĩaku, wĩra wa njata ĩtheretio nĩ Ngai mũno na ũkĩaria haha nĩ njiguaga na ngamenya kũrĩa umĩte nĩ gwitũ. Gũtirĩ mũndũ umĩte kwa dynasty mũciĩ kana kwa itonga kana kũndũ kwĩna wealth ya kũgaywo kana inheritance. We really don't have. For real we don't. Rĩu rĩrĩa nake Ngai ambatia njata yaku atũma ona ndũrahũrĩka mũno, ndũrakũra mũno, nĩ ũranyua indo ici ũnyuaga na ũkerwo nĩ ũrahe. Ngona I also want to tell you, make your heart always shine. Do not let any party, any government, any party, any group, any woman, any lady, any man to bring your heart down. Amen. Keep it shining. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩgũtiga tondũ ndatara mĩaka ĩrĩa ndĩraiguire ya gwetwo yaku ndĩronire tũtiganĩte nawe na mĩaka 18 18. Ndĩrauga ũgĩciarwo nino ndoĩ maũndũ maya ndĩrauga maya tũreka ndũkanyite mau mangĩ ma mwechimwa. Nĩguo. And I know ingĩongerera mĩaka ĩyo we ũkinye harĩa ndĩrĩ ngakorwo ndĩna kĩndũ mĩaka 70 kĩndũ. I will not be of any use. Aca ona ũkorwo gũthĩnia ciana ĩgũtega kinya kana kamũirĩtu agũkwĩra ta ndorera ndawa ĩrĩa ndune, nĩ ngakorwo ndĩ o ũguo. But you will also be green. Thank The you. next 20 25 years you'll be just Oh, good. thank So you. I will pray Ngai ndakareke njata yaku ĩthario nĩ mũndũ. Ngai ndangĩtĩkĩra. And it is because of you I'm here. Even at the most down time, I have been with you. So mi nakuombea mema. Amen. Na arĩa mangĩenda wehere, Bibilia nĩ makanĩtie arĩa mangĩenda gũkũroga we ndũiguagwo nĩ arogi nĩ twathamire kũu. Arogi mahang'e tũhũ no poison mangĩtũhe na tũtirarĩa kwao. So we will not eat your poison. Whoever makes that, tũtikarĩa kwanyu. So she will not die. She will not be finished. Amen. She will not be terminated. Amen. She will not be diminished. Oh, yes. In Jesus name. Amen. Thank you. Oh, thank you, thank you, thank you, man of God. Tũrũge ithaa tũcokererie. That was powerful. Oh. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Kũrĩ andũ manyitwo maiyĩte mbũri na kũratuĩka maiya mbũri icio maikũrũkire nacio na nicani. Twĩna mĩaka 2 tũtarĩ tuona maĩ, ithuĩ tũtiĩthambaga, atumia aitũ magĩte gĩko. Tũrĩ arĩithi gĩthũngũri cia ng'ombe nĩ irarema ciakwa nĩ ndĩrendirie tondũ ndĩrarigirwo atĩrĩ nĩ tharai. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ, andũ acio ko twanengerwo mambe matwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wa gũkũ ũrĩa ũtuonagia ruti-rĩ, mahutahutio wona makunyakunywo nĩ mekuga. Thirikari itũ ĩha arĩa twathurire agathoni wa mũcomba mwĩkũ mahĩndĩ tũtirahota kwĩrũnga. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Kiro 84 cia bangi nĩ ihithũkĩtio mũhaka-inĩ wa Namanga na mũingĩ wa kũrĩa Juja gũkaya nĩ kũgagaya kwa maũtungata ma ũrigiti. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 cia mĩaraho. Amũkĩra ngeithi, njĩtagwo Dan Wainaina. Bangi ya kiro 84 ya mũigana wa ciringi milioni 2.5 nĩ ihithũkĩtio mũhaka-inĩ wa Namanga. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kamanda wa borithi mwena wa Kajiado Alex Shikondi augĩte bangi ĩno ĩrakuĩtwo nĩ mbathi ya kambuni ya Kidia yumĩte mwena wa Dar es Salaam yerekeire gũkũ Nairobi na kũrĩa bangi ĩyo ĩrathaĩtwo ta mũrigo wa nguo. Kwĩrwo erĩ arĩa nĩ ndereba na ikanga a mbathi ĩyo rĩu nĩ marĩkĩtie gũikio ngono oro hamwe na mbathi ĩyo kũhingĩrĩrio ceceni-inĩ ya borithi rĩrĩ ũthuthuria wa gũcarania na mwene bangi ĩyo wambĩkĩtwo. Nao aciari rĩu marathingatwo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana ciao iria irĩ ũgwati-inĩ wa gũbũgũgio nĩ ũhũthĩri wa ndawa icio cia kũrebia. Basi la kutoka Tanzania kuelekea Nairobi la Kendia Bus Company. Wakati walipoendelea na msako yao ya kawaida, tukishirikiana na watu wa K9, maofisa wetu wa National Police Service, walipata mzigo ambao haukueleweka. Kuangalia kwa makini, ni mzigo ambaye inakuwa suspected kama ni bangi ambayo iko na street value ya shilingi 2,502,000. Iko na kilogram 84 kilograms. Tayari washukia wawili wako ndani, wamezuiliwa. Basi pia itazuiliwa, uchunguzi inaendelea. Na si wasasi sana sana, wale watoto wetu ambao wamemaliza shule tuwafuatilie, kwa sababu wanaanza kutumika kwa usafirishaji wa hii madawa ya kulevya. Ũhoro wĩgiĩ ithurano cia kĩhooto na waragania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mararĩrĩirio nĩ atongoria a kĩama kĩa DCP hĩndĩ ya gĩikaro kĩao mwena wa gĩcũa-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga atĩ ũhoro ũkoniĩ ũgitĩri wa indo cia mũingĩ oro hamwe na wathani ũrĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ mangĩ ma maũndũ marĩa mararung'irwo hĩndĩ ya mũcemanio ũcio. Wa mbere uria tugukorwo tukibanga kurutania wira na andu aria angi mari thiini wa opposition, na pia kwibanga uria tugukorwo tugitindika thirikari nigetha ikorwo iri accountable, kugiririria indo cia muingi kwanangwo na kuiywo na kuhuthirwo uru, kurora uhoro wa ithurano uria igekwo na njira ya waragania itari na ungumania, na pia kwibanga uria tugukorwo tukihota kuruta wira witu na njira igwete na njira iguteithia mundu wa Kenya wothe, na pia uria tuguteithiriria uhoro wa bururi wa Kenya wothe kunyitana nduriri na nduriri na andu kuma kundu ngurani ngurani nigetha tuhote gukorwo tukirutithania wira hamwe. Ni twaritie pia uria tugucoka ningi tukorwo tukiambiriria guthondeka kana guthondeka tukirora uhoro wa wathani uria ugakorwo ugithii na mbere post kana thutha wa kuingata William Ruto thiini wa bururi wa Kenya ta mutongoria wa bururi wa Kenya, na nigetha turore tuone maundu maria mothe tugukorwo tukihariria maria magateithia bururi uyu na nigetha ukorwo ukipiki na njira njeru na njira njega ringi. Na mũingĩ wa Juja Kiambu rĩu nĩ ũrĩtie atongoria thirikari-inĩ magacĩrithie maũtungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ amu mwena wa Juja nĩ gũkoragwo na ũingĩ wa andũ ĩndĩ gũtikoragwo na thibitarĩ irĩ na maũtungata ma kũigana. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Juja Kiambu nĩ Rose Mwangi. Mũingĩ kana aikari a Juja mahoete gũkorwo makĩgacĩrithirio motungata ma ũrigiti makiuga thibitarĩ wa Gachororo ndũkoragwo na motungata mothe marĩa makoragwo mabatarainie na marĩtio thutha wa mũtumia ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Theta ũrĩa ũratanahagĩrwo na mwana kũgiĩka agĩetha ũtungata wa thakame na kũrĩa thutha-inĩ aracokire gũteithĩkĩra thibitarĩ-inĩ wa Ruiru. Gachororo gũtirĩ na huduma, nĩ arahĩtũkagĩra gũthĩnjwo na Gachororo ndĩrĩ na huduma icio na nĩkĩo twĩ gũkũ Ruiru na nĩ kũraihu mũno kuma harĩa tumĩte kũndũ gũgwĩtwo Theta ũikũrũkĩte na kũrĩa Darasa. Mũndũ emũnyite rĩngĩ nĩ maũndũ mau ma ũciari nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ mũno na ũgĩgoka ũkinye Ruiru ũgekora Juja nĩ tũtigĩtwo na thutha mũno tondũ wona twakinyĩrwo nĩ mahinda mau ma kũgĩa mwana ya Thĩka Gatũndũ na gũkũ gũgwĩtwo Ruiru ũkona nĩ tũrahĩtũkĩra mathĩna maingĩ mũno ũkĩruta mũndũ ũcio e mũciari ũguo agereire gũthĩnjwo ona agĩũka rĩngĩ huduma ya mbere no mwetheire taxi. So tunaomba tu Tutengenezewe hospitali mzuri, hospitali iko na theater, hospitali iko mpaka na madawa. Kũringana na ndagĩtarĩ Joseph Gĩcũi ũrĩa nĩ ũmwe ũrarũĩra gĩturwa mbunge kĩa Juja, augĩte nĩ kĩa kuona Juja ĩkoragwo na ũingĩ mũnene wa andũ ĩndĩ gũtikoragwo na thibitarĩ cia gũtangĩkĩra mũingĩ rĩrĩa marabatara ũtungata wa hinahi. Gĩcũi akĩendekithia thibitarĩ wa Gachororo kwambatĩrio ikĩro na gũkoragwo na motungata mothe marĩa mũingĩ ũrabatara. Ũcio nĩ agũbataraga thakame, nĩ agũbataraga surgical institutions icio kũu gwitũ tirĩ nacio. Na niĩ rĩrĩa ndonire maũndũ macio mtandao-inĩ, ngiuga mathĩna marĩa mũciari ũcio arĩ namo, wa mbere nĩ thakame, wa kerĩ kũndũ angĩka cesarean section. Ta ndagĩtarĩ ndĩramenya one of my priorities, bringing healthcare kwĩ andũ. Ũhoro ũcio wa atĩ mũciari angĩenda kũgĩa mwana arathiĩ more than 35 kilometers, rĩu nĩ itherũ rĩũru. Ũguo no ndĩhoe mũno thirikari nene ona ya county ririkane Juja ĩtũrehere huduma icio Juja. Kameme kau ka mũingĩ Juja, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Gũtirĩ na gũtirĩ kwaiguĩka kayũ kangĩ ka mũingĩ tiga kameme mangĩ mohoro thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Tebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef niwe karahingũra ritho. Kana bro. Ah, we tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa ĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City, gatano gaka twĩ gwakuja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Very good afternoon. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 12, the 20th of January 2026. Cokeria Ngai ngatho na ngacokeria mũthikĩrĩria wa Kameme ngatho Kenya na kũrĩa na Kenya. We wĩ mũndũ wa bata na wĩ mũndũ wa bata na akorwo ndũrĩ mũndũ wa bata wĩ mũndũ wa bata mũno mũno mũno. Niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Mũthenya wa Friday Ngai nĩegũtũkinyanĩria tondũ nĩ kũhoya twahoya na Ngai nĩegũtũigua. Tũgacemania na arata aitũ a Nakuru City na matũra marĩa marigicĩirie nĩgetha tũgakorwo tũkĩhingũra rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Nĩ ndĩraikara ngĩmacokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa gũthura Kameme na makĩria tabarĩra ya gũcanjamũka, magatwĩhokera kũhingũra honge nyingĩ mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma 50, angĩkorwo mena 60, about 65 66 thereabout, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio. Nĩ njũĩ no tũgũka nginya Gĩtengera tũmũhingũrĩre Quickmart kũu, maũndũ nĩ mega na nĩ Friday, this Friday the 23rd. Yes. Tũgakorwo twĩ kũu, tũgakorwo twĩ harĩa State House Road, Nakuru City. City. Team Master, Stacy, DJ Dibul, Dada Sara, Karaiko Master, Tony Young, John Jage, Professor Hamo, Baby T. Iheo mwaki mwaki. Arĩa maranjũria shopping voucher tutazipata wapi? Utapigiwa simu by jioni kama tumekutangaza umepatana na hiyo shopping voucher ya 5000 Kenya shillings. Ukiniambia sawa, tunaenda Nakuru wapi? Quickmart hiyo eha. Unasikia iko karibu na wapi? Aigua te hakuhĩ na harĩa ha Choma Bite, Kũrĩa kana kwa ũraigua Jimmy. twauga ĩ harĩa hakuhĩ na ha Dama, kana ũraigua twauga ĩ hakuhĩ na ha etagwo wa Wa Mogani. Jose. He mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wa atĩa? Wa Mogani o hau, Mogani. na wa Jose. Kana ũraigua tũkiuga ĩ hakuhĩ na ha Davy wa Platinum. Waigua twauga ĩ ha? Njĩtagwo Twĩre. Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College, hongera KCSE class of 2025. Ndeto njega mũikari wa Nairobi County, ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩbundithia practical courses harĩa Kayole kanisani ina wa Kayole campus. Nawe mũikari wa Nakuru County, usiachwe nyuma. Train skills igũkũhe wĩra warĩkia gũthoma. Twĩna kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, ICT na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. In every home. Ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account, na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro, nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya, tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera main stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwangi Eastern Bypass, Kamakis. No ũhũre thimũ 0721 328383. Facebook, Peters Driving School and Computer College dash Kenya. Kayo kamoige Kameme FM. Mutu nĩ wa Kabagara ti master. Ye mutu mwega, mutu wa ngima, mutu ũrarĩa ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ mũtu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Ũyũ mũtu ũkoragwo wĩ super extra original na ũrawona nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Wona waingĩra kũrĩa Jamaa supermarket, ũingĩre Quickmart, ũingĩre supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe nginya kioski, nĩ ũkuona mũtu wa ngima wa Kavagara. Right, mathaa mothe tũrakwĩra nĩ mathaa ma ngima ya Kavagara, no makĩrĩ nginya mũtu wa ngano. We wendete tũchapo tũreyũnũra ũguo tũrugagwo nĩ wacirũ wa harĩa Tranquil, na ngeithĩrie Mr Wareire. Ngai dadi, ũmũthĩ nĩ ngũkũhũrĩra ngwĩre happy new year, Mr Wareire, na ũgeithie anti. Waingĩra hau ũkarĩa tũchapo. Yes. Acio marugaga mũtu wa Raha. Oh yes. Tũchapo tũreyũnũra. Ĩni ona tũgĩthiĩ Naikuru hau akĩrĩ hakuhĩ tũkarĩra hau. By tũcoke. The way, ĩni. Ĩni, mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno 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 mũno. Tondũ Ũcio nĩ nĩ baba witũ. Gacokera hau no nginya rĩu niĩ thiĩ ngone mũikari. No nginya tũgathiĩ. Tũngĩcokera ũguo. Aya, nĩ. Ũgĩe na mathomo oro ũndũ ũmwe na ũgĩ mũkinyanĩru wa ũrigitani. Kũrĩ na courses ta nursing, community health na ingĩ nyingĩ. Ningĩ no kũrĩ na KCSE bridging courses. Kũmenya maingĩ megiĩ Nairobi Women's Hospital College, nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũngũmen na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies, TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu. Nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Super Highway, Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Tebu, simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef nĩwe karahingũra ritho. Karona bro. Ah, we tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa gĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ dada sana. Alright, tũthiĩte wega na nĩ ndĩrenda gũkwĩrĩra thukuru wa Mũgũkũ. Yes, Muguku Senior School. Yo. Yes, nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno, na mũciari o wothe ũkoragwo arĩ na itanya kana akoragwo na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ mwana wake nĩ athomera kũndũ na aheo mataro mega na rũciũ rwake rwakĩgacĩra. Muguku Tumaini Senior School tũtigagĩrĩra atĩ mwana waku nĩ agĩa na academic excellence. Muguku Tumaini Senior School nĩ cukuru wa imwana ũrĩa ũtongoretie Limuru sub county na mean score ya 7.0 na makaiyũkia namba 21 out of mathukuru 406 thĩinĩ wa Kiambu County, na to ũguo nĩo mararĩ nĩ top 5 private schools gũkũ bũrũri-inĩ. Admission ya arutwo a grade 10 across all pathways, STEM nĩyo arts and sports and social sciences, nĩ ĩrathiĩ na mbere. He mwana waku mũthingi mwega wakĩtwo na wĩhokeku oro ũndũ ũmwe na maumĩrĩra mega. Mũgũkũ Tumaini Senior School me harĩa Red Hill, Limuru. Namba ya thimũ nĩ 0715 094 000, 0715 094 000. Right, nä thaa 6 na ndagä ka 19 na nä tå rakwä ra å hagä re gakima ga kabagara tafadhali. Hagĩra maĩ reke macamũke wega. Gũthũka nduka kana supermarket. Ũka na mũtu wa ngima wa kabagara. Na rä u nä ndä renda kwaria na kabagara nä getha Friday mamenye ndä kå rä a gwä tagwo Naikuru. Kå rä a Quickmart ngä mä hingå ra makangåithä ria bei ya mũtu mũthenya ũcio. Ya mũtu wa mũthenya ũcio. Nĩgetha Dr. Kaswiti. Nĩgetha ndokĩra ngauga ndokĩra kabagara. Rũcinĩ. Tũgĩkoma kabagara, tũgĩcũnga kabagara, magakĩhutĩrio ciringi cigana ũna na Ngai nĩ akĩmarathimĩte. Ndiramera cia ng'ombe. Aca. Ndiramera mwĩboko. Raha ngano. Mwĩboko. Mũtũrore mwena ũcio. Na wangima wa kabagara. Rĩu mahĩtia matihotaga kugũkwo. Ndĩmanĩrĩire haha kameme. Rĩu ũkarĩ mũthoni na githĩ ndũngĩkĩhũrire thimũ ĩ. Rĩu wakĩtũringĩra kũrĩa kameme-inĩ ona mũndũ akarigwo rĩu tũkũgake atĩa na no nginya tũnyihie mbei ona ndũnamba gũkĩũria ni. Oi mũtikamake. Ndinaririkana tondũ mũthikabu mũnene uma gũkũ nĩguo ngugaga atĩrĩ. Tũringaringĩrei mbei ya Quickmart ya Naikuru, ndiraiga ciothe, ndĩraiga ĩyo ngahingũra nĩgetha andũ akwa magakĩgũra mũtu ũcio wa Kabagara. Sawa? Mũtu wa Kabagara. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stori za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Right, a very good afternoon. Ciendete wega thaa njega cia kwanjĩrĩria kĩrathi gitũ. Are you ready? A pen and a paper, wale wanaandika kwa simu, wale wana record. Nyinyi wote wale ambao watasikiza mtaipata kwenye YouTube. Thank you and thank you so much. I'm always very thankful. Korea thikĩrĩria itũ. Ndagĩtarĩ mũnene rĩu nĩwe twĩ kĩrathi. Ona niĩ ndĩ na karamu na karatathi. Uko tayari kabisa? Kabisa, kabisa, Thank you. kabisa. Thank you very much. Thank you. Rĩu rĩ, Yes. nĩ tũrĩ handũ twatindĩkĩte. Angĩkorwo nĩ ngũhota kũririkana wega rĩ, nĩ twakinyĩte handũ hetagwo climbing Mount Moria. Yes. But before we get there, no That nginya was the word. No, no, nĩyo the word. Climbing Mount Moria this 2026. 2026. Yes. Na nĩho ngwenda gũtwara andũ na ndĩmatware na gĩkeno kĩingĩ. Na kwamba twambe twĩtĩkĩre time ĩrĩa yothe yũkaga Ngai amĩrehaga ĩna purpose nĩgetha ĩkorwo ho. Ndagĩka ĩno ndĩraria na andũ aya ndĩrarĩria rĩ, amwe nĩ arwaru, angĩ mena ciana ndwaru, angĩ mena aciari arwaru, angĩ nĩ athĩnĩku mĩhuko, angĩ nĩ ahũtu, angĩ matirĩ wĩra, angĩ matirĩ family-inĩ ĩna gĩkeno, na angĩ mena disappointment, angĩ metereire macira ma igoti, angĩ metereire threat merĩtwo. But andũ acio inĩ othe rĩ, ndĩrenda kũmaririkania atĩ ĩno Tuesday nĩ ya gatatũ itũ thĩinĩ wa month of January in the year 2026. Nĩgetha twĩtĩkie atĩrĩrĩ, gĩũthi kĩhotanagwo nĩ mwarĩro. Tondũ ndamarĩ ũrĩa ũciarire ciaku rĩ, nĩcio ikũheanagĩra ũhoti waku wa gĩũthi gĩaku gũtobora. Koguo nĩ hĩndĩ tũrenda kwarĩra ndama na nĩgetha the next 11 months to come, mĩeri 11 rĩ, Ngai angĩtũhotithia tũkorwo kuo rĩ, agirĩtie tũkue. Tondũ mũini wa rwĩmbo augire atĩ nĩngenaga, nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe. Nĩwe, Tondũ we mwene nĩwe ũtũmaga ũngitĩre. Irio ciakwa Ũkahe iria muoyo. ndĩaga na ũkahe muoyo. Na nguo cia kwĩhumba. Ciothe nĩwe ũheaga. Ciothe nĩwe ũheaga. Na atĩ ũngĩcenjia hinya waku. Hinya, Na ona ndingĩikara Ndingĩikara. ona gathaa kamwe. Ona gathaa kamwe. Kwĩ mũthenya kana ũtukũ. Kana mũthenya kana ũtukũ. Ngai nĩatũmenyagĩrĩra. Tu biũ. Now this is the identification, identification that we should know. Tũtũragio nĩ kĩ na tũtũragio atĩa. Then twamenya Ngai rĩ, he mũndũ waragia ciugo njega ĩ, matukũ maingĩ atanakinya handũ anjia kũhũthĩrwo nĩ ngoma. Mbere ĩyo nĩ augaga atĩrĩrĩ, atĩ ũtorania wa Ngai rĩ, nĩ kũmenya mĩthiĩre yake. Wamenya mĩtugo yake na mĩthiĩre yake. Of which I agree and na nĩ nguoya ũndũ ũcio atĩ kĩrĩa tũrigagwo mũno nĩkĩo rĩ, nĩ dynamics icio ũrĩa Ngai arutaga, na oro naniĩ rĩ, nĩ ndĩciũĩ na nĩ ndĩcithomete na ngenda gũcimenya mũno ĩ, tondũ Ngai ndahana ũrĩa andĩkagwo science-inĩ, na Ngai ndahana ũrĩa onagwo theology-inĩ, na Ngai ndahana ũrĩa onagwo ũthũ-inĩ, Ngai ndahana ũrĩa onagwo nĩ arogi na ninani. Ngai akoragwo e Ngai. Whichever the way. Akoragwo e Ngai. Na ndarĩ upingamizi, ndarĩ na gĩtĩ ararũgama. Ona kĩrĩkũ, na ndarĩ kĩamarĩ. Akoragwo arĩ o Ngai wa kabira ciothe, mĩhoere yothe, mĩtĩkĩrie yothe, mĩonereine yothe. Mũtungu mũceke, mũirũ ũtarĩ mũirũ. Imagine. Ngai nĩ wa mũtumia, mwana na mũthuri, mũthĩni kana mũtongu. Oh my. Othe na tũrĩte kuo kũrĩ andũ ega na oru, na Ngai ndarĩ ahĩnja nĩ mũndũ kwagana. Tĩ waganire mũno Ngai aruci wait Aca. Atĩ kana watonga mũno. Ngai ariganĩrwo nĩ gũkĩra. Ĩ, ariganĩrwo nĩ gũkĩra. Aca. Tĩ tondũ nĩ watonga mũno rĩu, atĩ kana wĩ mũru mũno, kana wĩ mũrogi mũno, that have never scared God. Kana wĩ nĩ ũraganĩte mũno. Ĩhĩ, ũcio ti ũndũ ũngĩtũma Ngai agĩe na stress na gũcambania mũno. Aca. Atũrĩte Ngai na nĩ onete maũndũ maingĩ mũno magĩkwo nĩ andũ. Ndaririkanaga Sunday ngĩarĩria andũ arĩa hunjagĩria kũrĩa priesthood, Kahawa West. Ngamera Ngai rĩ nĩ onete maũndũ maingĩ mũno, tondũ kũgĩra Roti amũrute Sodomu na airĩtu ake, acoke mathiathia hanini egagũre airĩtu acio, ona Ngai no orie atĩrĩrĩ, Ĩ, kaĩ twĩkũ? Kaĩ tũkũhonokagia ũ? Karĩ ũ tũkũhonokagia? Tondũ twahonokia andũ arĩa ĩ twanina kũrĩa nĩ ũndũ wa arũme kwendana na arũme na kũhikania na arũme. Naho haha rĩ, he mũthuri wa thini ingĩ makĩria. Athiĩ gwĩ ciana. Ĩyo nĩ blasphemy. Na maciara ciana. Incest. Na Ngai arora incest ĩyo nĩ kĩndũ gĩthũku harĩ we, acoka arora ciana iria ciaciarwo nĩ irĩtu acio aciruma. Tondũ na nĩwe acirumire nĩkĩ? Acirumire nĩgetha ũndũ ũcio ndũkĩgage na continuity kana ũgĩe na mĩhaka harĩa na ũkinyaga. Mĩri. Na mĩri. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũngĩcoka harĩa twarĩ, no tũgerie gũtongoria andũ aya rĩngĩ ũrĩa ndambĩrĩirie, tũkĩnina mwaka na twanjia atĩ nĩ harĩ kairĩtu ka maitũ maũndũ ma that is Rwĩmbo Sulemani 88 akorwo Sweet Master ndĩ hau. Ĩĩ, na nĩ wega mũno na Sweet Master nĩ ũrangenia mũno thutha ũyũ nĩ ndĩrakuonire na maũndũ nĩ kuonio nyonagio nĩ andũ atĩ wĩ kũndũ arĩa ĩtaga mũnjoce na ũkauga atĩ nĩwe, ndiũĩ nĩkĩ kĩrarĩ hau atĩ mũnjoce-inĩ. Nĩ wa Jose. O, wa Jose. Ĩĩ, wa Jose. Ino Smart ũraingĩra wear. handũ smart wear. Ĩĩ. Oh, ndĩraiguire Atĩ swimming wear. Ĩĩ. Ndiranyitaga rĩu kaga nĩ niĩ mũnjoce. Ĩĩ, na no rĩu Ngai nĩ arandeithia gũthiĩ ngĩũhĩgaga harĩa andũ maranyonia maũndũ ngohĩga. I'm becoming wiser. Tondũ he handũ nginya ona we ndĩrakuonire ũthiĩte handũ ũgaikarĩra itĩ irarĩ thaka mũno. Ĩrarĩ studio. Ĩ, studio thaka mũno na ndĩrona Dibul. Na nĩ njũĩ we veteran ya you're a journalist. Yes. 30 years. Nĩ ũronire nyamũ ĩyo ti njũru? Ĩyo nĩ ĩyo nĩ ona ti ya level ĩno ĩrĩa tũrĩ, ti level ĩrĩa tũrĩ, ti ya level itũ ĩyo. Ona rĩrĩa twakĩinaga rĩ, we have never been in such a studio. Can you imagine? Ona tũkĩina. Rĩu ndĩraigua studio iria nĩ cia music, ti ta ici cia broadcasting. Ici no tũikarĩrwo harĩa tũrĩenda bata tũĩe. Ĩyo nĩ studio ya teno. Ĩĩ, nĩ kali. Ta njĩra. Ĩyo nĩ kali. Imagine. Mũndũ ũcio ngwĩciria acetete indo ngũhũpunga higo ciake arĩ onacio, tondũ Ndiburu twarĩ nake Dubai, no gũtuĩ athiĩte ta ithuĩ, no korwo nĩ higo endagia handũ hau nĩ aigĩrĩire mũrigo mũnene. No rĩu kĩrĩa kĩrangenirie hau, nĩ ndĩronire mũndũ ũcio arutĩte wĩra mwega na music I mean studio ya music kũmĩiga ta level ta ĩno rĩ ya broadcasting, that is too much. Ĩyo ĩrarĩ ya broadcast. Oh, nĩ ya broadcast. Okay. Ĩrarĩ Kigali. Ĩ, nĩ studio ta ĩno. Nĩ Oh. Kameme. Ĩ, nĩ Kameme. Rĩu tũrendaga nĩ Nĩ Kameme gũkũ- Designs. nĩ gũkũ rĩ makĩgeragĩria kidogo tũtige kwĩrwo tũikaraga borithi. O, twehererio metha. No tũrũgamage. Tondũ angĩkorwo kũu nĩkuo rĩ, nĩ ndĩronire mũrĩ akenu. Thank you. No mũndũ ũramakirie rĩ nĩ Tracy, tondũ gũtingĩhoteka studio twamũkĩrwo karũmbo kau kega atĩ ruce ũcio weitire we ngona nĩ ũraina. Tracy areka atĩa? Mwĩrĩte nĩ agĩte mwĩtĩ. Areka gũkinya rũrĩmĩ atĩa? Ndĩrera Ndiburu, mwathani aroiga muoyo waku harĩa harĩ na thayũ. Ndatarĩ kũigua sweet. Ũrathaka na Tracy ya ndege-inĩ. Gwĩcũnũra. Ndarorire ndarigwo Ndiburu rĩ arotũngwo nĩ aira orage araikaya ini aracora mũthĩni. Aya, Tracy arainaga atĩa? Ndĩrauga mwathani Ngai anjigĩte matukũ mau mothe ngona maũndũ maya hĩndĩ ya marika maitũ kwa marĩ kũ mau. Airĩtu arĩa twatũraga nao matukũ maitũ tirĩ ũngĩekire ũguo nĩ kũnyita nguo tondũ nĩ ndaihu na nditũ na ĩna mĩcege maguta ma ng'ombe ngita 400 imũrũmĩrĩire tondũ nomo marakamĩte. Nake Stacy Tracy mwĩcabuno. Ona rwĩmbo rũu atakĩũĩ. Ĩ, arĩ atĩ atĩ nĩ rich kid. Niĩ ndĩramaka. Kuma Nyĩrĩ. Nĩ dynasty. Ĩĩ, nĩ dynasty. Ai, ai, ai. Na Ngai nĩ mwega. Rekei mwana wa cũcũ akene. Ĩ, na nĩgetha akene rĩ, ta rora hau ndakwĩra rwĩmbo rwa Suleimani 88. Hodi. Ĩ, no ki ĩrĩa twarĩ nayo. Ĩĩ. Rwĩmbo rwa Suleimani 8:8 kauga atĩrĩrĩ, tũrĩ na kairĩtu ka nyina witũ, nako gatiumĩtie nyondo. Tũgeka kairĩtu kau gaitũ atĩa hingo ĩrĩa gagatuĩka ga kwarĩrio? Angĩgatuĩka ta rũthingo, tũgaka gĩtara gĩa betha igũrũ rĩake, na angĩgatuĩka mũrango, tũkamũhinga na kũmũhũrĩrĩra mĩbaũ ya mũtarakwa. Nĩ ũguo, nĩ wega. Rĩu ta thikĩrĩria. Rĩu ngwĩre dynamics cia ũngai. The issue here, even if we go to the class of philosophy, na philosophy is the ũyũ rĩ, is a great thinker, and onakorwo theology ĩtaragĩria mũndũ ũcio tarĩ philosopher, o tarĩ o philosophy tu arĩ nayo rĩ, he had in him, there was godly wisdom, tondũ ũndũ ũcio umanĩte na Ngai kũmũhe wisdom ya kũbisectaga issues. Now arauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na kairĩtu kanini ka maitũ kana gaitũ na gatiumĩtie nyondo, na haha nĩho twambĩrĩirie na twĩ Januari rĩu. Twĩna kamweri gaitũ ka Januari. Gatirĩ karaumia Gatirĩ nyondo. karaumia nyondo. Oi. Twĩna ihĩ iraruire, citiumĩtie nyondo, itiũĩ kũrua kũu nĩ gwakĩ. Kwĩna tũirĩtu tũrarĩkirie cukuru. Kwĩna tũirĩtu tũrarĩkirie cukuru. Tũtirĩ tũraumia nyondo. Tũtirĩ tũraumia nyondo. He gabiacara ũranjirie, gatirĩ karaumia Gatirĩ nyondo. karaumia nyondo. Ĩ, hena maguta ũraitĩrĩirio, matirĩ maraumia Maraumia nyondo. nyondo, yeah. He kĩama kĩrakũheire free. Wanjĩra andũ ĩ, ndaingĩra kĩama kĩa nyũnjĩ nĩ ngũheo Free nomination. Free nomination. Free nomination. Ũguo gũtirĩ kwamba gũthiĩ primaries. Eca, gũtirĩ na maũndũ mau gũkũ Rĩu kwa arĩa Dr. mahetwo rĩ, gũgathiĩ atĩa maumia nyondo? Na tondũ 2027 tũgũthiĩ gĩthurano rĩ, tũirĩtu kau atirĩ karaumia nyondo, tũtiũĩ nĩ kũ tũrĩrora. Rĩu nĩ mũtindĩkano. Angĩ nĩ gũtindĩkana, arĩa angĩ nĩ gũtharĩrio nyũmba ũtukũ, arĩa angĩ nĩ kũgirio makarie, angĩ nĩ kũrĩ mbia cia thukuru mararuta kũ, Arĩa angĩ nĩ kũragwo. Arĩa angĩ nĩ kũragwo, arĩa angĩ nĩ gwatũra kĩama. Ona baba tairĩirie cungwa rĩ metha igũrũ, Meni. rĩringano nginya na hũma na thĩ na mathanwa. Na mũndũ ũrĩa ndarĩ aratuĩka Ona ngingo. ndĩrĩ ĩratuĩka ngingo. Ĩno nĩyo thĩ, tondũ ndĩrĩ yaumia nyondo. Ũndũ andũ mekũmenya, andũ mamenyaga inyumu. And that's the danger. Gũkĩhapenĩte nyondo ciamenywo inyumu. We go back there. I join my fellow philosopher ũcio wandĩkĩte ibuku rĩrĩ, atĩ ararĩrĩria rĩrĩ, nĩ tũrĩ kairĩtu gaitũ na gatiumĩtie nyondo na haha thĩinĩ wa life. Na tondũ niĩ rĩrĩa ngwaria hingo ciothe, ũndũ ũcio nĩ ndĩũndĩaga, ũndĩaga piũ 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 piũ, and I love speaking, and I love the speaking, and I love the art. Thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũndũ ũnditũhĩire niĩ mũno mwaka ũyũ, na ngenda kũria Ngai, tondũ nĩ ngũthiĩ ũguo mĩaka ĩngĩ 20 ĩyo ndakwĩra, 2025 rĩ, ngorwo ona ni hana ta athuri arĩa rĩ ũnyuage ndawa cia mĩhĩrĩga yothe rĩ, kũnyitwo guoko rĩ, what comes? Because ũriu ũguo rĩ, baby top thaa ici gũtirĩ kĩndũ ũkarutwo mwĩrĩ, na Ngai aroteithia. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kampitĩtwo atĩ guoko kana kũgũrũ. Aca. Na mĩtino ĩgirie, Amen. tondũ wĩ ithaga rĩa bũrũri, wĩ ithaga rĩa rũrĩrĩ. Amen. Ona ndĩraigua andũ aitũ magĩgwĩta mũrima queen. Amen. Maũndũ mau nĩ mega na nĩ marĩtwa mega. Amen. No rĩu harĩa ũkaumĩria nyondo mwena ũcio rĩ, gũgathiĩ atĩa? Nĩ Ngai ũgagũteithia. Amen. Nao nĩgetha ũtuĩke atĩ ona ũtamenetwo nĩ mũndũ, ona ũtacambĩtio nĩ mũndũ, age is your enemy. Yes. Age. Age. Yes, mĩaka. Oh my God. Age. Paũlũ aririe e thĩinĩ wa Ngai, akiuga atĩrĩrĩ, ndarĩ Daudi no augĩte ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ. That's okay. Ĩyo nĩ philosophy ĩngĩ, nĩ tũrĩmĩaria. No Paũlũ augĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ kana ndekaga ta kana. Or rather, rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana, no ndakũra rĩ, ngĩkora maũndũ marĩa marĩ ma wana nĩ mathira. Gĩtũmi kĩa mũndũ ũyũ ere kairĩtu gaka kao ndarĩ ũndũ ndarĩ ũrĩa ndoĩ ũrĩa agakera rĩ, nĩ tondũ harĩa nyondo ciaumĩra, na tũtiraria, ndĩrenda atĩ ĩno ĩnyitwo wega. When we are talking of nyondo, marirĩti na life, Yes, it's marirĩti life. na We are achievements. not on the chest. No, we're not really there. Tũraria na achievement. Hau no harĩa basis citũire, tondũ nĩkĩo kĩandĩke. And then we are developing our knowledge and our wisdom and the revelation from God. We build a house there. And now, Paulo akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana. Mũndũ ũcio korwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩothe rĩandĩkĩtwo, tondũ Bibilia ĩtuĩkaga ĩngĩandĩkwo ona thĩ ĩno yothe yandĩkwo na rangi ũrĩa wĩ maĩ ma iria matuo rangi, gũtingĩandĩkĩka, gũtingĩrĩka. Paulo rĩ, kĩrĩa araria kĩarĩ kĩritũ mũno. Arenda kuga rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana. Tũregere hau. Wekaga atĩa? Kũhĩhwo kĩoro. Kwĩmĩra. Ĩhĩ. Gwĩthugumĩra. Gwĩthugumĩra. Gwĩtahĩkĩra. Gwĩtahĩkĩra. Kũhĩhwo. Kũrũma mũndũ nyondo. Gũkunya, kũiya tũramu twa ageni. Kũrĩra. Ĩĩ. Kũruta mũgeni karamu haha kũnyitĩte atĩ nĩ kũgeithia kahĩ kau gakayendiriani, gakauma na mbairũ gakarĩrĩra mũndũ agatiga mbairũ. Kũruta cai wa customer na mũgeni kĩrimũ. Kũnegenera gĩkombe atĩ nĩ kĩheo mũgeni na nĩ gĩaku. Gwĩkĩra nginya nguo cia your sister, kwĩhaka maguta ma mamu wanyu mothe, kwĩhaka lipstick ciothe, Gwĩkĩra iratũ cia baba. Gwĩkĩra iratũ cia baba wanyu. Ta rora wana. Gũikarĩra mbũri. Gũikarĩra mbũri na hatirĩ mbara, no karibiku kanini na gũkunywo, ona no ona gũtirĩ na thoni kana wĩna nguo cia thĩinĩ kana Kũiya ndũrĩ. Tũiya tũgui twa kwa ndeithi. Igue. Ile kila kitu. Imagine. Free, eh. Ehe. Ũgathiĩ ona gũkuo nĩ mbũri andũ no matheke nĩguo. O ũrĩa ũrathiĩ rĩ, maũndũ marĩa mega harĩ we rĩ makorwo me mbara, gũthuguma ũrĩrĩ nĩ mbara. Ndona ha mũndũ ũyũ arera kairĩtu karĩa Gwĩtahĩkĩra. Kairĩtu karĩa kanjia kumia nyondo ngakera atĩa, tondũ harĩa rĩrĩa ciaumire gatiamenyire ũrĩa igũtandukwo. Gwĩtahĩkĩra kũrĩa ũkahũrwo mũno, gũtigia irio ũkahũrwo, Kũriganĩrwo nĩ gũkua ngacibũ cukuru. Ũkahũrwo. Kũhũrwo kaga kũrĩra ũkahũrwo. Kũhũrwo ũkarĩra ũkahũrwo. Kũhũrwo. Nĩ kũrĩra. Na waga wĩ mũng'athia. Gũkuo nĩ mbũri nĩ waganu. Nĩ waganu. Ũkarigwo atĩ karĩ mĩaka igana 3 tu ndĩrakuagwo na ndiũrio. Hau ngũcia Paũlũ arorire ta rĩu ndĩrerĩte andũ hĩndĩ ĩngĩ kanitha magathekerera ĩ, na no maũndũ marĩa makĩaragio nĩ philosophers ta akajimu. Mũndũ ekahĩ rĩ kana ekĩhĩ ta rĩu ithuĩ twĩna sweet master rĩ, no tũthi nawe handũ twĩ tũhĩ ithuĩ rĩ tatara Kĩti ta Adrian wakwa. Ĩĩ, nake gatonye rĩ e mũthuri, nĩ mũndũrũme mũgima. Rĩu tumĩte handũ twĩ ihĩ ithuĩ na gatonye ndarĩ na ngari na ithuĩ Nĩ mũthuri. tũtirĩ. Kĩrori kĩa mũndũ kĩkĩhĩtũka rĩ, ihĩ ikehũra igũrũ nĩ niĩ na gathemba. Tũkahũra kilomita 10 twĩrori igũrũ yene. Mũcuhĩrĩire. Ĩni. Twakinya haitũ tũgacuka, tũgakama, tũkahe njaũ iria, tũgatua mahuti, tũgathiĩ mũbira. Hĩndĩ ĩyo mũndũ Gatonye. ũgwĩtwo gatonye ndarĩ akinya arang'ethera kuonwo mũtwe, mũtwe wiki atĩ ũrĩa aroka ũũ mũtwe wiki. Atĩ nĩ mũthuri. Ĩĩ, nĩ mũthuri. Ũthuri ũcio rĩ wĩ goro, akona ihĩndĩ cia irĩria agathiĩ akiuga rĩrĩa ndarĩ kana Ingĩacuhĩrĩra. Ingĩacuhĩrĩra. No nĩ Ingĩahũra nyororoka. No nĩ mũthuri ti gatonye rĩ ndangĩeka ũguo, tondũ ũnene ũcio waneneha wa promotion cia kũ engage kana kũthiĩ na mbere na ũtũũro rĩ, nĩ irĩ mĩhaka mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩtarĩ ho before. Rĩu we wĩ mũtumia mwega na nĩ wakinyihirie ratiri ngĩkũmenya warĩ na ratiri nyingaingĩ. Ĩwe ndahũcũka o gĩcunguruma. Igĩcunguruma ka 94 Gaturumo. Decimal 17 na thaa ici ona wĩ mũ flexible ũguo ndũngĩrũgama na mũtwe. Aca, aca, atĩ aca. twĩrwo atĩ baby top aturumithĩtie atĩ arũgamĩte na mũtwe, mũtwe wĩ thĩ, magũrũ me igũrũ ũguo. Aca, aca, aca. Ndũngĩka ũguo. No nĩ aiguaga kwenda. Nĩ nĩkũigua kwenda. Nĩ nĩiguaga kwenda. We gatonye wa mini, sorry, we tondũ tũrĩ gũkũ gatonye rĩ, Master. we City Master rĩ, mwĩna gatonya thurĩra mwĩ gũkũ othe rĩ, na ngoni na mboi ĩngĩ mokaga nayo rĩ. Gathaiya. Gathaiya rĩ, kweri mũtirĩ mwakinya handũ kamici wĩ kĩhĩ wonete mũndũ mũkue nĩ ng'ombe ũkĩrirĩria. Niĩ ndĩrahambaga niĩ. Ndingĩigua ũru niĩ. Ona ngari nĩ ngũcuhĩrĩra mwaragie. Kamici gũkorwo ĩkĩhĩ. Yani Na kũhamba mũbera igũrũ. Ah, niĩ nĩngũhaimba. Ũyũ amicaga nginya agatorio. Akaingĩrwo nĩ roho wa ũhĩ. Agatorio biũ. Zima hiyo kitu. Rĩrĩa ũrĩ mwaga cũ ũmenye he ng'ombe igũrũ. Nguĩtwo. Atoririo nĩ roho. Etoririo nĩ roho ũcio. Maũndũ macio rĩ tũraria rĩu, rĩu nĩgetha tũkinye hau tũrĩ rĩ, nĩ tũimĩtwo mũno maũndũ maingĩ mũno nĩ kũmachua. Ona mbara ingĩ rĩ, we wĩ kairĩtu ga stand 5'8 na kĩ, gũtirĩ mũndũ gatinde akĩaria. Hatirĩ mũndũ ũrahũraga. Aca. No rĩu marorũĩrĩra. Nũ thaa cigana? People always kill what is living. Yes. Eh. Rĩrĩa wanjia kũlive, na ti kũlive kwa muoyo, gũkũra. Kwambatĩra. Eh, hena development Yes. ĩra grow in you. That's what killed. Yes. Niĩ kuma Kaimbaga rĩ, na nĩ ũĩ gwitũ nĩ kũũru gũkĩra kwanyu. Mũno. Kwanyu nĩ kũgu. Arĩa mahũrũrũka-inĩ cia ndemi. Kwanyu nĩ kwega, gũtirĩ Kwĩna gatĩri. Kwĩna gatĩri na green green. Gwitũ nĩ kũndũ kũũru kiasi. Nĩ kũmũ kidogo. Ĩĩ, na Ngai nĩ Semi-arid. atũteithĩtie mũno. No rĩu kũrĩa kũngĩ njororoko gwitũ rĩ, kũu nĩ kwegega. Kũu nĩ kwega. Now look atĩ thabarĩ ĩyo yothe ndahũrire kuma Kaimbaga gũka nginya Nairobi, gũthiĩ Murang'a, gũka mĩjengo, gũthiĩ ngari-inĩ, maũndũ mau mothe gũtirĩ mũndũ ũĩ. Aca. Na matirĩ kĩndũ kĩakwa mangĩandĩka. Aca. Aca. Eh. Ĩhĩ. Reke wanjie kũhunjia. Ndanjia kũhunjia kana ona ndahunjia itarĩ na ũndũ Na waingĩra ndĩramĩki. tũmeme-inĩ. Ĩĩ, ndakorwo ndirĩ kĩndũ ndĩramove rĩ, I'm not growing, so I'm not moving. Then when I start moving, There's a problem. they go back to history. Yes. Eh? Yeah. No nyende mũndũ ũrĩa ũkera andũ ũrĩa ndarĩ kahĩĩ na the problem that I went through. Yes. And even to be Na what ũrĩa I am. wahũragwo nĩ ndorokathi. Ĩhĩ, na ona kaba kũhũrwo ĩ kwa discipline gũkĩra wagi. Yes. Now this is what I'm telling you. Yeah. Rĩrĩa nyondo ikaneneha ũkaruta rĩ, nĩrĩo ũkanjia kũhũrwo citarĩ ũndũ na wĩra nawe. Aca. Nĩguo maũndũ marĩa nyondo igakoima nĩ ũthaka wa kairĩtu kanini gatikorwo kĩa burati mwĩrĩ wothe, gũtirĩ kĩndũ karabatara kũhitha. No time comes Yes. that even ona inyuĩ tuge specifically inyuĩ mwĩna chest ĩyo ĩna breast, nĩ thoni nene gũkorwo ĩtarĩ mbura. Yes. Nĩguo Oh, yes. Nyondo icio rĩ nĩ cigakosti. Yes. Ĩ tũthiĩ haha wega chef. Ĩ. Ĩ atĩ rĩu nyondo ĩno rĩ, na ũkanyita nyondo ũkamenya nĩ raibu ndagũikĩria. Ĩ, nĩ raibu. Ĩ. Ĩ. Nyondo ĩno rĩ Ĩ. nĩ kanindi nguo Yes. na nĩ yakũhe nĩ Ĩ. yakũgũra. Ĩ. Nĩguo Ĩ. nĩ kanindi kũhumbĩra ĩngĩ. Yes. Nĩguo Ĩ. ũguo nĩ twambĩrĩria haha. Ĩ. Kĩrĩa ũkagĩa rĩ nĩ gĩkanindi protection, covering na growth. Ũguo nĩ gĩkanindi hakiri, mĩonere, mĩcirĩrie Ũgĩ. na moco arĩa mũkũnyitana nao nĩgetha nyondo ici cionerwo mbura. Yes. No ũhĩtie mũno ĩ, nĩ ũkoraga tũirĩtu, I'm sorry, ndikĩũĩ hau ũhoro rũgano-inĩ rwaku kana Tracy gaka gaitũ, we don't know airĩtu arĩa wonaga me na ihu ne primary Yes. atĩ nginya gĩka 80 Yes. ena mwana Ĩ. ti ngoma. Ĩ. Aha. Nĩ mũndũ wagire kũmwĩra rĩrĩa nyondo ikoima rĩ ũgeka atĩa. Ũgeka atĩa? Tondũ nyondo ĩno yauma rĩ, ona arĩa marakũrora ona anyu rĩ nĩ manjĩke kuga na mũthoni nĩ aragimara. Ona mamu wanyu nĩ onaga na akanjia gũkwĩra haha tondũ nĩ ona hena thĩna. Wanjie kũgĩa hips, ona baba wanyu nĩ ekwĩra mamu wanyu, tarĩria mwarĩguo rĩu. Kĩrage wega. Anjie kwarĩria mwarĩguo rĩu nĩkĩ mũthuri ona tigo ikara ũikarĩte ũru. Yes, sir. Ona njaga ya thoguo yaku thoguo yaku ndangĩtinda kĩmakio nĩyo, no nĩ arenda kũmenyithia kwĩra mamu wanyu akwĩre atĩrĩrĩ, rĩu hau wakinya Aha. ũhana ta nja Yeah. ĩna ngui hingũrĩre. Ĩ. Ĩ, ngui ci nja, the dogs out. Nĩ gũgũtharĩkĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Woi, kũrĩ atumia thaa ici maratungwo mamenete ciero ciao biũ tondũ nĩcio ciatũmire geithio rĩa mbere Yeah. na kuma hau nĩ anyuaga ndawa. Eh. Nĩ Cia arwarire. stress. Yeah. Kana nĩ arwarire mĩrimũ ya thirikari. Yeah. Eh. Eh. Kana nyondo ciake nĩcio itũmĩte ena ciana inya na ndoĩ nginya nĩ cia tondũ harĩa ciaguthũkĩrwo nyondo cianeneha nĩ iria andũ aingĩ mũno macionũhaga. Yeah. Nĩ ciongagwo nginya mũndũ no amĩonge gũkĩe. Yeah. Na what I'm saying is, ona hinya wa mwĩrĩ waku tondũ nĩguo nyondo yaku ĩ mũndũrũme no ũhũthĩrwo ũru nĩ ongi a nyondo. Yeah. Ĩ, na nĩ aingĩ biũ. Yeah. Nĩkĩo kairĩtu gaka karerwo ngakera atĩa rĩrĩa ikaguthũkĩrwo ciongwo nĩ mwĩhĩtũkĩri na mũndũ haha kairĩtu gaka ngakera atĩa. Chef athoma atĩrĩrĩ, city master, atĩ kangĩgatuĩka mũrangũri tũkaũhinga na tũhũrĩre indo. What does that mean? Ngirĩria in you and you should stop them. Yes. Kwĩna mawĩra nginya mangĩ mũndũ angĩtiga. Yeah, you can just shut and go. Wow. To ta rĩu rĩ, since arĩ we ũngĩtuĩka wĩ journalist no ũrĩandĩkagwo wĩra tondũ nĩ wakomwo nawe. Aca, nĩ wĩra ũcio nĩ wĩikare. Wathi kabagara nĩgetha wĩkĩrwo billboard. Atĩ no nginya mũnene ambe arore nĩ Enda atĩ. boarding. Ona arũme ta ithuĩ, Yes. you can find some guys driving big cars. Yes. No nĩ cia handũ eneanĩte. Oi Ngai. Na niĩ nĩkĩo kĩanatũma, by the way, nĩ hunjĩtie mĩaka mĩingĩ and I don't have too much wealth. Yes. Ingiuga nyumanĩte naguo na ministry. Ĩ. Cause andũ arĩa mangĩatũteithirie mũno, they wanted to be preaching in bed. Yes. Eh. Oh, mendaga mahunjĩri mwĩ toro. Ona thaa ici nĩ ndĩraiguĩra mwaitũ tha. Kũrĩ ũkũhunjia mũthenya no cakwĩra mũinũke na gwenda gũtwara nja hau athiĩ we kwĩgagũrwo wiki nayo ngari ya pastor ĩhĩgũrwo. Twambe tũnyue LNT. LNT. LNT no ndi muti mũrandehera. Ndehera andũ acio enyewe onao. Eh? LNT. Acirika marenda ũhunjie wĩ toro. Yeah, these are the Oh God. temptations. Temptations, yes. Which are there. Na no nyende kwĩra na to kũhunjia tu, ona aruti a wĩra, ona anake angĩ mũndũ arutaga wĩra, tondũ ta rĩu mũtumia ena mbia ciake ũguo na gĩkari kĩnene na arenda ũmwĩkĩrĩre mbutu wĩhithĩte rungu rwa ũrĩrĩ. Ũngĩkora mũthuri ta ũyũ kana mũndũ ta Elibo kana ta Kabuda kana ta ndagĩtarĩ wa Kana Ranati, Gatiba. kama wĩ kana Gatiba, Gũ, kana ĩ, kana- Kĩrago. kana Kĩgomo, kana Dagoman. Ĩ, Dago. Ĩ, ũkorage athuri ta icio atĩ ũkorwo tũikaire haha nĩ wĩrage nĩ athuri atĩ a mũthuri wa my sister, ũgakoraga atĩ mũndũ ũcio mwatigana wĩra na nĩ arehĩka kũinũka tondũ he mũkũrũ wĩho ekĩraga mbutu ici ici cia igũrũ. Mũndũ atuage hati saronist aikarĩte haha, no he mũndũ ekĩraga mbutu ũguo akĩmwĩtaga babe, akĩhanga rũbutu na arabanga nginya ona gũkĩra saronist, gũkĩra beauty therapy ĩyo. No tarora gathemba ikaire ũũ, kũrĩ andũ arĩa ekĩrĩte ndwara. Ĩ madam, late night gakora I'm tired, I want to sleep. Igakora brother teno roka ĩgĩturĩtwo nĩ gũkũ kana aikairĩte mũrimũ wa kwaya ũũ. Ĩgũkuĩte mũtumia mũtware ũrĩrĩ. Ona ti gũkua, ongagwo kĩara kĩa kũgũrũ nginya rĩkoma, aramuonga ta kwaya ndũremi. Ajanjario kana itawanu. Okora chef Gathemba, sweet master, ongaga kanini nginya thaa 5, arora mũkũrũ ũrĩa ona no areka okorwo onga gĩkĩ. Na mathirĩ ma bengi. Nĩ mathirĩ ma bengi, angarie mwe ndahe renge thũku ĩno, ndahe karigĩria kĩara gĩkĩ kĩnene, ũkonga kĩara gĩkĩ kĩnene ũkahana kwaya master. Yeah, maũndũ mangĩ nĩ maritũ. Oi, na nĩguo twendete mbeca, nĩguo twendete gũikara handũ hega, Men. nĩguo twendete gũikara twĩ nyũmba rĩega. ĩno itũ kwanza ya gĩkũyũ, men. Ĩ, Ngai nĩ amaiguire tha, Ngai nĩ atũiguire tha na tũrathimire rũrĩrĩ rwitũ, tondũ ona niĩ rĩ, nĩ Ngai wanahonokia even to be what I am. Mama, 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 mũthoni waigua ngĩkũra nĩ ngũhoyagĩra. Oi, Ngai. Because I know where both of us have come from. Yes. For real. Ona andũ a Nairobi magĩrĩirwo gũtũhe free visa, free stay. Gũkũ Nairobi tũtikarĩhe rent na anything. Matũhe asylum. Akotiste matũhe asylum. Mamenya gwitũ ũrĩa kũhiana. Rĩu ndaigua andũ magĩgwĩta mũrima queen, niĩ no nyende macere mamenye nĩ kũ. Mamenye tũrĩ akũ. Kĩbĩbĩri turaga. Atĩ nĩ ithuĩ tũthikĩrĩrwo nationally here Ngai. na worldwide, andũ me rĩera-inĩ, just because of two people who came from nowhere. Came no, from nowhere. Zero. Zero. No nĩ ndamenyire andũ nĩ marĩ gĩtĩo na ithuĩ mũno Nĩ Ngai. rĩrĩa maitũ ahurũkire, maitũ Dorcas, thousands and thousands of people magĩũka Kaimbaga. I think kuma handũ hetagwo flyover nginya Girigiri yarĩ jam. Ngari cia Naikuru hingĩrwo igathiĩ Gĩkopĩ na kũu rũgongo, borithi ikahinga nĩgetha ngari irathiĩ Kaimbaga. Gwitũ mũciĩ kuma handũ hetagwo Karũnga, ngari ya mbere ĩ mũciĩ parking, icio ingĩ ciarĩ Karũnga. I have seen people love that made me even feel like crying, atĩ nĩ Kaimbaga guoka andũ aya, guoka thirikari. I ask God thank you, tondũ harĩa nyondo ciakwa ciaumĩire, andoririe kũndũ itangĩninwo nĩ andũ. Ndiathire bangi-inĩ, ndiathire ndawa-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩ ndeka, gũtirĩ mũndũ Ndwathire rũgana kũiya. na niĩ ndirĩ ndaiya na ndirĩ ndahenania na ndirĩ ndeka mũndũ ũru, ona arĩa manjambagia gũkũ mameme-inĩ maya na manyamũ ma online na kĩ, hatirĩ mehia mangĩ ndĩ ndaigĩrĩrwo niĩ gũkũ thĩ, nĩ mamwe tu marĩa ndĩkũagĩrwo namo na njambagio namo, mamwe, only one sin. But do I say, but do I And say, you're a human being. But do I say, but do I say, rĩu tiricinjuga nĩ mũrata wakwa atĩ my long term friend. Kwĩregagĩra o kiugo-inĩ Arenda gĩkĩ gĩa Songs gũthekerera. of Solomon. Ĩ, na nona tirisira urete athekerere atĩ nja atĩ atĩ my old friend, my good friend, na urenda My bestie. Nginya amba gũtigana na digital, arenda kũigua nĩ mehia marĩkũ hasa. I'm telling you, no one will ever tell you atĩ nĩ ũiyĩte. Aca. Niĩ nĩ njũĩ gũkomba, nĩ njũĩ kũrĩha, nĩ njũĩ kũ auction, nĩ njũĩ, ona nĩ njũkĩte nawe haha ngari ta 3 indahe na tũkahũra show Mũno. Na hĩndĩ ndaikarire thibitarĩ twatigana nawe rĩ, ndienda kũhe karũgano kau, Bishop Mwangi agĩũka na marenda nyume thibitarĩ, na rĩu andũ arĩa thibitarĩ ĩno rĩ nĩ magwĩtigagĩra tondũ rĩrĩa wakĩũkĩte hau Ndarehete tũkoma. Ĩ, nĩ warehete thĩna na nĩ waugĩte andũ acio othe mekũinũka no ũrehe angĩ. Rĩu rĩ, rĩu andũ arĩa no mamakaga. Ĩndĩ ndĩna Dr. Kamau Aranet. Ĩ, ĩni. Ndagĩtarĩ wa mifugo. Ndagĩtarĩ wendaga kũrehe ndamenyaga nĩ ũcio wa mifugo. Ndagĩtarĩ ũngĩ arehire mwega nĩ Dr. Nderitu Wangũi. Ndagĩtarĩ ũngĩ okire nake nĩ wa nyamũ. Rĩu rĩ, andũ arĩa nĩ maiguaga tondũ ndendaga kuma thibitarĩ na andũ nĩ marenda nyume. They had to let me go. Onakorwo nĩ ũtukũ. But let me tell you, mbeca ciagĩte kũrĩhwo nĩ insurance. Gũgĩtuĩka no tũrĩhire cash. Rĩu now what do you do? Rĩu ambe menye nao, rĩu nĩ haha Ngai oke. Hey, haha nĩ Ngai oke rĩu. Na Na nĩ ũrehire na no nginya ũrenda tũinũke kumĩra. Na insurance rĩu atĩ ndĩngĩhota kũrĩha thaa icio. Eh? Anga na kĩ, anga tũtiarĩ na c, anga na sha, anga na ha, na hi, na hu, na hwe. Eh. Martin Janet ũkoige nyamũ ĩno. Ĩ? Bicho Mwangi wa Njiro nake nĩ mũndũ mwega na no mũkario tawe. He made sure. He's no nonsense, I know. Na insurance ĩyo nĩ yarĩhire hau hau na thaa icio they paid na iria ciatigarire bishop akĩrĩha and we had to leave. Now look at the scenario when we wĩ handũ ũhangĩrĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama ona mathiko-inĩ makwa andũ arĩa mathiaga gwetha onda cia gũikaria mwĩrĩ no igenyo tondũ you can truly say kĩrĩa kĩngĩrwo niĩ na njiguaga andũ makiuga, I'm not sure of that, but here people say igenyo rĩa njigagĩrwo anga wĩragwo atĩa? Anga atĩ napenda wa mama, ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ moi endete a na atũire ũguo mimi napenda wa mama, hena thĩna ũrĩkũ hata mimi? Wewe unawapenda ama wanakupenda? Haya. Oh yeah. Kĩgoco imire irĩ kĩgoco imirie njĩraga ambura rĩ, ambura me maũndũ mao na nĩwe nĩ mũtarani wa kĩrĩra na nĩ mũtonyi na mũgongoni. Anjĩraga ambura rĩ, nĩo metagwo maugaga mehĩtaga na kiugo gwitũ kĩbura na maugaga gwitũ kĩbura rĩ nĩ o kĩmera namo na mũhiki. Na mũhiki. Nawe wĩ mũmbura? Niĩ ndĩ mũmbura. Mũmbura we mwĩthaga na nowe mũkĩũrũ. Na moto yao nĩyo kĩmera. Tũkiuge tha ithuĩ. You know what? Niĩ ndoka haha nĩtũhotaga kwaria, nĩtũhotaga gũtheka na inyuĩ. You know, nikitoka huku nje mambo ni serious. Ĩ, gũtirĩ oh, mũthikabu mũthikabu na hoera. Yeah, na the attention that I get, I'm a god. I'm like a goddess. No. Eh? No haha nĩ njũkaga ndĩ live na ndauma haha gũtirĩ mũndũ kũnjarĩria wega ũguo, othe mekora me serious, ona matiranguhĩrĩria, angĩ nginya maroria na kwa security atĩ no tũmwarĩrie, angĩ onani mweni ni nani, no inyuĩ mũtirĩ na Na nĩ mweni kana ndĩrakũria mũmbura atĩ wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Ona mũtingĩre kana kĩakwa maingĩra gũkũ. Aca, tũtingĩtĩkĩra. Rĩu ndikona nginya Tuesday no ngagĩa na time ta ĩno rĩngĩ Ya gũtheka. Ta nĩ ũkũngĩ twĩkenere. gũthiĩ ndĩ mũthikabu, ngarathimane, ngamũrane, ngaitĩrĩrie maguta, but people will only come to look for things that they can push you for. Ũcio nĩ mũndũ mwega anga kĩ, no rore mĩtandao-inĩ ĩno na thaa ici arĩa marandĩka tirĩ ciangĩrora kwandĩkagwo he smart, nĩ mũthaka, gentle formula. Dental. Angĩ mandĩkagĩra nginya senator atĩ ũmũhe 40 minutes. Ngai. Nandĩkagĩrwo mũno na niĩ ndigũtunya mũthuri madam 40 minutes. Etagwo Ngũcokeria madam. Madam. Ngũco niĩ thekaga. But you know one thing, confusion, when we are love with, we love here with you and the few people. Ndathi na kũu nje meciraga noguo tũthekaga na nĩ no tume nawe haha tũthiĩ Nyĩrĩ na tũcoke without a Ona word. nĩguo andũ meciragia. Imagine, I'm not even talkative. I'm very, no, very You're an introvert. introvert, Very. actually. Andũ meciragia ndĩ mwaria. Haha nĩ wĩra. Mũthuri ũmwe arĩhĩire nyina na ithe ngari atĩ tũthiĩ nao na gũkũ Nyĩrĩ atĩ nĩgetha thiĩ ngĩmakenagia tũcoke atĩ na akĩndĩha akĩũria ndĩhagwo atĩa, akĩrĩha kwa mweni na mbeca ikĩrĩhwo, niĩ ndĩhagwo atĩa gũthiĩ tũgĩgĩkũra, niĩ ndiũĩ na wa kuga tũkĩhũra thĩka ndiarĩtie, tũgĩtuĩkania makũyũ ndinaria kangoco ndina tũgĩthiĩ tũkĩingĩra na kũu mĩciĩ ya Karatina na kũu mĩciĩ tũgĩtinda tũkĩingĩra tũgĩcoka marĩara tũgĩtũka Safari Park marakarĩte piũ nginya makera mũrũ wa mũriũ ũcio nĩkĩ ũratwĩrĩte hau tũhũ tũhũ wa mũndũ gogo mai wa mwanake gogo mai ndũrĩ keo. Nĩ gogo mai. Ĩ, gogo mai wa mwanake because Tũhũ mũtheri. They wanted to make me be what they think. You cannot I am not. be. Yeah. You can never. Icio nĩ Ngai rĩrĩa athondekaga rĩ, athondekire njaragie na ndũngamarĩrio na ngĩhunjia. Yes. I never bring a scaring someone. No. Na ti andũ othe mangĩhota. Ũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Tondũ he kĩndũ gĩtagwo rapport Yes. thĩinĩ wa psychology. Na ũrĩa andĩka kiugo kĩu rapport gĩũkaga kĩ rapport. R O R A double P O R T. Yes. Rapport. Rapport. No tũmĩgwetaga rapport. Rapport. Rapport rĩ, ndamũkora haha ũrĩa ndaingĩra show-inĩ Twaingĩrana. ũguo twaingĩrana nĩ Yes. ndamba kũmuoya kana niĩ ndoka ndĩ thĩ na inyuĩ mwamba kũnjoya Rapport. twangeini rapport Na, we are- na spirit citũ ciaiguana. ciaingĩrana Maroho maiguana. Yes. Na ũngĩkenda kũmenya andũ arĩa ũrahunjĩria rĩ, wone nĩ muoranwo na ũramera mwathani akumio na nĩ makomire na kana nĩ kũina ũraina mũndũ ũtoĩ rapport ũrahunjĩria andũ makomire, menya ndũna ngeini ngoro cia andũ aya. Scientifically, psychologically, ona kũina ũngĩũkaga atĩrĩ we mwathani wakwa, wone ona andũ matirarũga, igua mũndũ mũndũ wĩna ũrimũ igua ta rũgamai rũgamai nginya ngita icio tũinĩre Ngai tarĩ Ngai. Ngai augire atĩ na kwa mũtikũina mahiga me muoyo nĩ maraina, ndĩrauga atĩrĩrĩ arĩ na ithe witũ tũrũgĩre Ngai rĩu twĩ muoyo mocarĩ kũiyĩire andũ makuĩte nĩkĩo ũratũsikia we ndũrĩ mũkuũ rĩu tũine tũtigakue. Mũtihũre rwĩmbo mocarĩ maga kũina ũtũro rwaina magaga gũcokia tũtigithiei inegene. Nĩ rapport. Waga revelation ti ũtindo kĩra andũ sema Maroho nĩ mareganire. Ona twakinogire gutinda tukirwo garũrũkĩ rũciũ mũrigainie mwĩrĩ anga hota gĩkĩngĩ rũciũ mũrigainie kaĩ tũkũhunjia nawe itha igima onawe garũrũkĩrwo wĩ thutha ngo mwĩrĩ atĩ wewe wacha kutusumbua. Ngai nĩ akũhe ũguũrio na ũcoke understand the art ya rapport. That's a basic principle number one Yes. ya kuaddress andũ na kuaddress kĩndũ. So rĩu people makĩonaga ta ndakenererwo ake mũndũ ũcio manjathĩra mahĩtia rĩ, ona marĩa ndĩrendaga kũigĩrwo nĩ mũthuri ũngĩ, no nĩ ndĩkwĩra ndeto icio oro haha mũkĩndeithie. Andũ makiuga, anapenda wa mama. Ngakĩũria he mama ũmwe wagĩtwo akonwo ngari-inĩ yakwa kana gwakwa kana thitoko kana kauti yakwa. Andũ ao matigĩthitange mama wao makĩgĩire huyo mama nimeficha. Ona thĩna nĩ kwenda wa baba. Kaba Ona kwenda wa ndigagwo mama. ngĩendea. Maico, Na upendi watoto ni wa mama. Anga makoragwo na ngathiaga kwanga na magatarwo andũ aingĩ, ona ngari atumia 60 nginya magatarwo guo twara igathira magathiĩ magego-inĩ. Ĩgue. Ona tara atagatarwo nginya na magego. Gaka kanini. Ĩheka nginya haha. No na indo iria igĩkuagwo nĩ atumia ikorwo na atumia sincere kĩ gĩtũma mendwo rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩaga kĩ moko-inĩ makwa. Tigana gĩkonwo gwakwa kana ngari yakwa ĩkagũithia to nginya ndikũigĩte wega. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ thirikari. Ũcio nĩ aiyaga indo cia atumia nĩwe nyitagwo nacio andũ othe matigithie gĩkoni. Niĩ ndĩ mũndũ mũgima si mtoto. Kama kuna yako imepotea DCI wako hapa. Gĩcagi-inĩ agũthũrire ngari ya kĩndũ kĩora. Athukia ngari he kĩndũ kĩa madamu ũmwe kĩagwa ndaiyĩte. Aya. He, mwathani ĩ mwega. Utakunywa Brufen? Inabidi utakunywa Brufen. Askofu ni ukwenda Facebook. Did you hear me? Yes, Ndeciria ona mũndũ uma na macakaya nĩ akena. No nginya. No nginya. No nginya akene. No nginya mũndũ ahũrĩrwo kana gake ta karĩa karahũrirwo nĩ ngari ambe akene. Ĩni. Na arĩa marakuĩrĩrwo nĩ andũ ao na Ikuru. Kanjĩra. Mũndũ ũngĩ ndonire arathwo nĩ mũthigari Kanjĩra Nyĩrĩ. ta ira, mũndũ ũngĩ arahũrirwo atĩ Nyĩrĩ morania parking Karatina. Parking, Ngai wa Rithathi. matu-inĩ ũkahũra mũndũ rithathi. Kanjĩra. You know what is telling me? You know the theory what is telling me? Maturity-inĩ rĩ, kana ũgima-inĩ rĩ, angĩkorwo ndwamenyete nyondo ciauma gũgaikara atĩa, gũtwarithia rori ũguo, no ũingĩrwo nĩ ngomo hũre matatũ ta ithano, ũrage andũ acio othe. Ta hũre mataira You see? na No kũrĩ na ikikopi. mũcinga wa thirikari no tondũ thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ ũciarithanagio na maũndũ mangĩ, either wĩ mũrwaru mũtwe na mi haha nĩ njugaga kaingĩ mental illness Is real. Real, It's na real. ti ang'ania kana ng'ania ona we wĩ mũthoni mũthaka ũũ mũmemerekia mũrima queen Mental health, you no need to ũke take haha, care of your mental haha. health. Yes. Kaira CEO amenye microphone ici ciothe wĩkĩrĩte bagi ciothe ciothe na nĩ kuma ũrauma worio nĩ kĩkũga tumefunga hata tumeomba tumeomba. Ukorio umefunga aje? Si nimekuja, si niko hapa. Nimetoa microphone. Iyo urekirie. Yes. These things happen. Oh yeah. Niĩ nĩ njũĩ ũguo tondũ even to succumb to depression is very easy. Yes. I almost went there. Oh yes. Ndĩ trained counselor na mũthomeru mũno. Na nĩwe psychologist. Pio. Yes. I found myself at the bottom Almost of everything. Almost there. So maũndũ maya nĩ marĩa ma ndĩrakwĩra kairĩtu gaitũ gatirĩ karaumia nyondo na akerwo atĩrĩrĩ bas harĩa gakaumia rĩ Gakera atĩa? atĩa ũrio ũhoro nĩ ũyũ rĩrĩa poverty ĩgoka rĩ tũkauga atĩa rĩrĩa bũrũri witũ ũgakinya hau rĩ Tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka atĩa? Ciana ciĩ mĩciĩ. Ĩ. Ta njĩra tũgwĩka Na atĩa? kambeni nĩ yacoka kabisa. Ciana ciĩ mĩciĩ tũramenya grade 10 ĩrathiĩ o kũ. Nĩguo angĩ no matuĩ marathoma 10 magathi 5 kana 11 kana 8, we don't know. Nĩguo kambeni nĩ njoku, kambeni nĩ njoku pio pio pio. Niĩ ndiũĩ ona nĩkĩ tũreka tondũ nĩ tũgũgĩthiĩ gĩthurano nĩ tũgĩthurane nĩ wega no ningĩ twathurana ningĩ mĩeri ĩngĩ ĩtatũ arĩa tũthurire moranwo mamenane Kambĩini magokane rĩngĩ. maimbĩcane tũcũre ũũ, you see, na tũtirĩ hĩndĩ tũgatiga gwĩka ũguo tondũ gũgũtũra gũciaranagwo nĩ ũndũ wa ũguo. Mũndũ wĩtagwo Mombere augire atĩrĩ, ũyũ nĩ mũtugo wa kana arũme. Tiga nĩ mũtugo tũngĩakuire tene nĩ ũndũ koguo gwate ũcio nĩ ndereti ya ũritaritũ. Yes. Ndũĩ na ndereti cia gĩkũyũ nĩ kũrĩ ciugo nditũ hanini ona tũngĩaria ngĩaciari meho no nĩ gĩkũyũ na kĩrĩra ti waga nĩ waga thoni nĩguo Nĩ kwĩragwo. ũra-thoni. Augaga atĩrĩrĩ, mũtugo wa kana arũme nĩguo mũmbere aragia ũhoro waguo, mũtugo wa kana arũme nĩguo watũmire he maũndũ mangĩ ugĩte maritũ tikugĩra kameme-inĩ atĩ mũtugo wa kana arũme rĩ kũrĩ maũndũ mekaga na nĩ mũtugo. Ona ndathoma ũhoro ũcio Bible nĩ yandĩkĩte atĩ atumia a Loti a Loti rĩ nĩ kwaga magire andũ arũme mangĩka nao mũtugo wa andũ. Kwĩ mũtugo wa andũ na nĩ wa kana arũme nĩguo ũtũmaga gũciaranwo. Ithuĩ nawe na kairĩtu gaitũ na kijana yetu hapa twĩ haha nĩ ũndũ nĩ mũtugo wa kana arũme nĩguo watũmire tũkorwo ho. Oh, yes. Nĩguo na nĩguo ngarĩ wa kambere ugaga atĩrĩrĩ korwo ti mũtugo tũngĩakuire tene. Karũmbo kau nĩ kwabata ũkainaga. Yes. Ĩĩ mũtugo na tondũ kairĩtu gaka kaitũ gataraumia nyondo rĩ gatarĩ karaumia nyondo rĩ kerekeire mũtugo-inĩ wa kana arũme no gũkera rĩu mũthuri ũyũ akĩaria akauga atĩrĩrĩ korwo nĩ rũthingo rĩ korwo no atuĩke rũthingo rĩ no ahingĩrĩrie maũndũ. Yeah. Korwo no atuĩke mũrango rĩ to ũhingane tũhũrĩre. We are blocking andũ arĩa mangĩũka mathũkie life yaku. No, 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 no. So if I tell you I love you, I love you. Yes. And what I'm there for is to finish you, to diminish you. You better quit. Yes. You better go. Right. You better go. Oh, yes. Mũigai wa Njoroge rĩ nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ngwĩraga ũhoro wa boy ĩyo na andũ aingĩ nĩ meciragia twĩ ndũgũ. Ona Tuesday twarĩkia mageca ndamũkorire njetereire. Nĩ ndamuonire harĩa Zebu College. Ĩ atĩ nĩ twaria ndeto ciaku ciake twĩ nawe akĩnjĩra ndĩmũkore marũrũi ngĩgũrĩrwo nyama atĩ ngĩhanda. Na akĩndũmĩra message nditũ mũno ya Jino. Ya Jino. No nĩ ndĩmuonete mũno. Boy ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩ mũnabii. Rĩu niĩ ingĩenda maũndũ ma nditũhĩra rĩ ndĩmĩtaga rĩu ĩkanjĩra Ngai wayo arauga atĩa. Aiga atĩa? Ĩĩ nĩyo ĩnjĩraga na nĩ ĩhoyagĩra mũno. Namba tu ngwĩra ũhoro wa andũ angĩ rĩ na nĩ wega nginya mũndũ kũroraga arata rĩ Yes. kwĩ mũndũ ũngĩkũhe mbeca ciaku ithire. Ngai. Njoka mũhuko ngũne ngiri ũhoro waku na mbia ũranĩrwo hau Kai. na ndũgaciarithania rĩu kĩrĩa kĩanangenia he Mũigai no ngĩũria seneta nĩoĩ Mũigai angĩruta mbeca ũguo ahe kana atũhe Ũkona ingĩ. Ithuĩ hei Mũkona ingĩ. nona Mũigai nĩ ona ngoragwo ngĩmwetha Nĩ oke ahe ngiri. Ndĩmũcogothe ũguo njoke ndĩmwĩre ndekera mũriũ aninga wanu. He has hands He's of- smart. Na andũ matiũĩ that part. Ĩtagwo Kismart. Ĩmoya atĩ no kũinainaga no kĩanga mara nĩ araina cia wendo. Mũigai tũcemanie ngĩũka harĩa Kabro City. He 400. Hĩndĩ ndakũhe ũhoro wake Wow. nĩ wa nyĩmbo cia wendo na nĩ mũrĩrie nĩ Ona hau. Roger nĩ arĩ kĩara kĩu. Nĩguo? Yes. Reke- Kismart. reke ngwĩre he mũndũ ũngĩkũhe ona mũndũ wĩtagwo Uhuru Kenyatta angĩkũne ciringi 100. Ũcio nĩ wa gũciarithania. Rĩu rĩu ũteng'ere narĩo na ndũkarũgame handũ. Nyitĩrĩra hau. Ĩno Na yarũga. ndagĩka ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB save mbeca na KCB Gold Saving Account wĩhotanĩre school fees, family holiday trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally ona kana grand prize ya nyũmba one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Nä kå rä andå a Kismat. Yes. Andå aingä mamä å Kismat. Na Gĩkũyũ rĩ, na kå rä andå a gå ciarithia. Gĩkũyũ gĩtagwo kĩara. Kä ara ä å cio e kä ara. Ĩĩ. Amwe nä kä a nyamå aiga ngå kå. Ĩndũ ngwĩre tondũ ndĩ mũtarani maũndũ-inĩ maya, nona andũ aya mararia gũkũ bituko bituko, makĩenda kwaria cia Ngai na cia kanitha na cia ũtũũro na cia irua na ihikanio na ngurano. They don't know what we know. We have been there in discussion of this. Yes. Tũgĩgakinya gũkorwo na athuri a kĩama na twacoka nĩ ngũkwĩra what we are about to kill. And andũ arĩa me kĩara, aciari aitũ nĩ moĩ. Gwitũ wamenyekaga wĩ mwega waheagwo mbegũ cia marenge. Irenge rĩatemwo harĩa mbegũ icio ciaigwo nĩ kuoĩo no marenge make magakomanĩra ũũ, na ndikũgweta andũ acio aitũ tondũ mami nĩwe wĩ biũ, nĩ arĩ kwa itũ na ndakĩrĩ ho. He kĩndũ gĩtagwo matumbĩ. Mami nĩ aneaga mũndũ matumbĩ merĩ ũngĩaka nĩyo twendi, tondũ morĩa moko make manyita itumbĩ no rĩgatũrĩka. Na kũrĩa angĩ mahana kũrumwo na ngai tũtĩnako next month. No twambĩrĩrie series cia kũbundithia andũ mageca mairumi, mamenye dynamics ciacio, mogwati na mogarũrũku. No tũtũre nawe no ndirĩ kĩndũ ngagunĩka nakĩo, na kwĩ mũndũ ũngĩtũra akũninaga kwanja mũndũ wa gũthatithia angĩtuĩka warata waku mũingate kahora. Mũndũ wa gũthatithia. Ũrĩthia na ngari yaku ĩnjage gacoka inoku. Reke twambe tũrũgie ithaa. Niĩ nĩ ndera Ngai atũhe kĩara. Kĩu. Kĩara gĩa kĩara Gĩa kũnorithia. Gĩa kũnorithia. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Kũrĩ andũ manyitwo maiyĩte mbũri na kũratuĩka maiya mbũri icio maikũrũkire nacio na nicani. Twĩna mĩaka 2 tũtarĩ tuona maĩ, ithuĩ tũtiĩthambaga, atumia aitũ magĩte gĩko. Tũrĩ arĩithi, gĩthũngũri cia ng'ombe nĩ irarema, ciakwa nĩ ndĩrendirie tondũ ndĩrarigirwo atĩrĩ nĩ tharai. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ, andũ acio ko twanengerwo mambe matwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wa gũkũ ũrĩa ũtuonagia ruti-rĩ, mahutahutio wona makunyakunywo nĩ mekuga. Thirikari itũ ĩha arĩa twathurire agathoni wa mũcomba mwĩkũ mahĩndĩ tũtirahota kwĩrũnga. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Aikari a Mukuru kwa Njenga kũhũmũka thutha wa ũmomori wa nyũmba ciao kũrũgamio nĩ President Ruto. Ambunge marendwo marũmĩrĩre nginyo cia Ndĩndĩ Nyoro ciĩgiĩ mĩtaratara ya gĩthomo. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho, na ũgatwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Amũkĩra ngeithi, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ aingĩrĩire na kũrũgamia mĩhang'o ya ũmomori wa cikaro gĩcagi-inĩ kĩa Mukuru kwa Njenga, na athana mĩtaratara yothe ĩrũmĩrĩrwo nĩ maabitha honge-inĩ cia thirikari. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũrĩa ũnyitithirio thing'a nĩ aikari mwena ũcio wa Mukuru kwa Njenga makĩregana na ũmomori wa nyũmba ciao, na nĩ ũmomori ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkinyanĩrio nĩguo waki wa barabara ĩrakũrĩkana ta Catherine Ndereba ũhingio mwena ũcio. Ndũmĩrĩri ya kũrũgamio kwa ũmomori ũcio nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, na ũrĩa warĩtie thutha wa gwĩkinyia gĩcagi-inĩ kĩu kĩa Mukuru. How do you have feeder roads that are county roads being marked? They have not been passed by our planning committee, our planning team. Our roads chief officer are not, is not aware. The CEC is not aware that a decision is made at another place. The president has spoken to, he says he's not aware. It must stop because we can't do this to our people. This is completely wrong, and I really, really apologize to the people here. And we've stopped it. It will not happen. The day that we agree on the access points, we must also have agreed on compensation, and we must also agree on the extent of it. Onao atongoria ngathĩ ngũrani mwena ũcio nĩ meyumĩrĩtie magĩkũmithia ũmomori ũcio na maratĩtĩrithia atĩ nĩ mĩhang'o ĩtararũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩwatho. Maabitha a borithi nao matinda makĩguthũrana na arũrũngani acio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Governor ndio huyu hapa amesema hii si barabara yake. Vitengo vyote ambavyo vinafanya mambo ya barabara vimekataa. Hakuna mahali wamesema wana expand barabara. Hawahitaji kufanya extension ya barabara. Kwa hivyo mambo ya kudhulumu, kama ni kudhuluma ile yao ya mtaka kubomoa kijiji, kuna historia, kuna court order. Tumepatia DCC hiyo court order. So hizi barabara zenye zimekuja saa hii, mimi nashindwa zimetoka wapi, hatujafahamishwa, na inafaa zote vile tulisema kama viongozi wote wa vitengo zote tatu tukue hapo barabara zikianzishwa. Nĩtũingĩre ici ciĩgiĩ gĩthomo. O rĩrĩ mĩhang'o ya gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa maratirihire mathomo ma grade ya 9 rĩu nĩ maingĩra grade ya 10. Ũnyihu wa arutani na ningĩ ũkunderu wa irathi nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ mathomo maya. Kĩama gĩa gũtetera arutani KUPPET kĩrauga atĩ mĩhĩnga ĩno ĩngĩaga gũtangĩkĩrwo nĩ gũthararia ikĩro cia mathomo ma grade ya 10. Shortage of teachers. We have acute shortage of teachers in this county. For example, if you go to the junior school, you'll find that there is a school, for example, Kilimani, has no single teacher of IRE, and still they have done the grade 9, so they are transiting to grade 10. So another thing is, Isiolo is somehow a very handy place and a very harsh place. Mwena-inĩ wake Caroline Mugo ũrĩa nĩ abitha kamĩtĩ-inĩ ya kwandĩka arutani TSC arauga thirikari rĩu nĩ ĩrethana na kĩhonia kĩa mathĩna macio, akiuga atĩ gũtirĩ thukuru ũratũmwo arutwo aingĩ gũkĩra gĩthimi. Because currently we have quite a number of schools that have been earmarked for construction. The only thing that has delayed is the procurement process, and quite a number of these schools are earmarked for construction of classes, and we are working also with partners like Caritas, sponsored by the Catholic Diocese. We also have Lewa Conservancy and the other partners that are supporting our schools. Na thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩthiĩte na mbere gũtetio kũrũmĩrĩra ngarama ya gĩthomo ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, aciari makiuga atĩ matirahota gũkinyanĩria marĩhi ma bithi. Aciari arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu Wambui wa Icũgũ marauga ngumo ĩrĩa yarĩ kuo mĩaka mĩhĩtũku ya gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu yaiya kũhuka kũngĩkinyĩria atĩ ngarama ya gĩthomo no ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ngarama ya gĩthomo no ĩthiĩte na mbere na gũtetio nĩ aciari matũũra-inĩ makĩria mahinda-inĩ maya ciana ikoretwo ikĩingĩria senior school makiuga marĩ na ũritũ mũnene magĩtetia kwambatĩra kũrĩ mathomo bũrũri-inĩ. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, ta niĩ ndĩ mũciari mũnini gũkũ gwitũ rĩu ona harĩa tũkinyĩte ciana nĩ igũtiga thukuru tondũ mathĩna marĩa twĩ namo nĩ tũtecekire mũno, gũtirĩ mawĩra. Nĩ ndahotaga gũthomithia ciana ona inya secondary na ũmũthĩ ona ũmwe ciana cia airĩtu akwa na anake akwa ndangĩhota gũthomithia. Kwĩna ciana ĩno mũrenda grade 10 na megũkũ gĩcagi, aciari matiahota kũmarĩra cukuru, rĩu makirĩte ũguo mwana aikare gũthoma tondũ mũciari ndekĩũraga nĩgetha one mbeca cia gũthomithia mwana ũcio. Consistency ya Gĩthũngũri ĩna thĩna. Marauga thĩna ũyũ umanĩte na ngarama ya igũrũ ya ũtũũro, ũndũ ũrĩa marauga kũngĩkinyĩria thirikari ndĩgwĩcũrania werũ harĩ kwagĩrithia sekta ya gĩthomo, ciana nyingĩ cia gwĩkora hatĩka-inĩ ya kwaga gĩthomo kaimana. Ciana nyingĩ nĩ igũtuĩka mĩkora tondũ itirathoma, gũtirĩ na mbia cia kũmathomithia, tondũ mũciari ũrĩa wĩkuo nĩ mũhinyĩrĩrĩku, okorwo nĩ mbeca cia basarĩ maraheana na imenyano, ũguo rĩu mwana wa mũthĩni egũtũra arĩ o mũthĩni. Gĩthomo kĩa igũrũ ona ũtũũro wĩ igũrũ, rĩrĩa mũtu ũkĩendio ciringi 120 rĩ na nĩ kiro 2 rĩ, mũciĩ ũcio nĩ ũrenda mboga, nĩ ũrenda maguta, mekuma kũ? Ithuĩ to thĩna mũtheri tũkĩrĩ naguo. Ningĩ morotereire twara kũhotomio kũrĩ thũgũrĩ ya magetha mao ta kahũa na macani iria mehocagia gũthomithia ciana ciao nacio, makĩringithania na mĩaka ya hau gatene makiuga nĩ mahotaga gũthomithia ciana ciao ikũrũ-inĩ ciothe hatarĩ na mĩhĩnga oro yothe na ningĩ kũhota kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Wĩ mũrĩmi wa kahũa gũtirĩ mbia icio, wĩ mũrĩmi wa iria gũtirĩ mbia icio, ũgwĩka atĩa? Andũ acio nĩ gũtũherithia maratũrĩhĩria. Ithuĩ tũrĩ aciari nĩ gũkua tũgũkua tene tondũ twĩna ma stress maingĩ mũno, gũtirĩ mbeca, rĩu ũkarigwo atĩrĩ nĩ gĩthomo ũgũthomithia ĩ kana nĩ ciana ũkũrora ĩ, matukũ mangĩ megũka ona nyamũ ici tũtigĩragwo a mĩaka 30 anga vision nini gũtirĩ, tondũ ciana iria tũngĩthomithia nĩ ciagire mbeca cia gwĩka atĩa, cia gũthomithia. Koguo na tũkiuga nĩ bũrũri ũgathiĩ na mbere, bũrũri nĩ gũcoka ũgacoka na thutha. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gakoe gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Atongoria gwata aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ mahũrĩire ndebe mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro wa kũrĩha bithi kana kũrĩhĩra bithi arutwo a thukuru cia kũinũkwo o mũthenya, aciari magĩbatara o kũrĩha ciringi 500. Arĩa maranĩirie na kameme kayũ ka mũingĩ mwena wa Kirinyaga rĩu nĩ morĩtie ambunge na makĩria arĩa maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũrũmĩrĩra nginyo cia Ndĩndĩ muoroto-inĩ wa kũhũra njeki rũhonge rwa gĩthomo na ningĩ kwaũra aciari mũrigo mũritũ wa marĩhi ma bithi. Nĩ ihoya rĩũkĩte o rĩrĩ namba nene ya aciari makoretwo magĩteta kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya mathomo. Marĩtie na mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mogo. Ndĩronire MP wa Kĩharũ atĩ arĩhĩte school fees igatigara ciringi 500. Mbeca cianyu ĩ kaĩ mwathire kumagarania kũrĩa mbunge mũkiumagaria MP wa Kĩharũ? Niĩ njĩtagwo Mũciri wa Karũri. Kũndũ gwĩtwo Kĩharũ ĩ, ciana irathoma na ciringi 500 per term. Okorwo nĩ kũndũ ta gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga ũgakora mwana per term ararĩha 7,000. MP acio mangĩ matangĩthiĩ mathome na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩgetha meke maũndũ ma bata megiĩ gĩthomo. Okorwo nĩ aciari acio a Kĩharũ nĩ marahota gũthomithia ciana ciao, no ithuĩ a Kĩrĩnyaga tũtingĩhota gũthomithia nĩ tondũ marĩhi me igũrũ mũno, na ciana citũ nĩ tũrenda cithome nĩgetha cigĩe na future ya mũtũrĩre. Korwo thirikari no ĩke ta mũmbunge ũcio tũraigua wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro, ĩgũithagũithie gĩthomo, ciana no cihote gũthiĩ cukuru tondũ ta rĩu ciana ci gũkũ mũciĩ. Tũgũtirihĩra kũrĩa Rware ihoru na wagagu nĩ ũgũmĩire itũra rĩa Jua Kali Gĩthĩnjĩro taũni-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mũthikabu wa kanitha ũmwe mwena ũcio kũra na njĩra ya kũrigithia. Kũringana na athuri a nyũmba 10 itũra-inĩ rĩu maugĩte atĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya kũra kwa mũthikabu ũcio ũrĩa ũrakũrĩkana ta John Jomo kuma kũrĩ mwana wake ũrĩa wamatarĩirie atĩ aumire na agĩthiĩ mĩhang'o ya kĩwĩra na thutha ũcio magĩkora nguo ciake kĩhingo-inĩ irĩ na thakame na makĩambĩrĩria mĩhang'o ya gwethana nake. Sasa asubuhi kama saa 1 nilikuwa ninaenda kununua maziwa, nikakutana na kijana wa Bishop Jomo. Akaniambia, shosho, baba yetu haonekani. Aliamuka asubuhi akaenda kuchukua nduthi ndio aende kasi, lakini sasa hatumuoni na tumeona nguo zake kwa gate zikiwa na damu. Sasa ndio tunatafuta. Kwa hivyo nikawacha kununua maziwa, nikafuata kijana, tukazunguka, tukakutana na wachungaji wengine, tukaanza kumutafuta. Tukatafuta kwa mto, tukatafuta kwa kichaka kidogo iko hapo karibu na mto, tukatafuta kila pahali tukakosa. Twi guku ni tondu wa mutungatiri umwe witagwo Bishop Jomo wa kanitha witagwo Jesus Christ the Living Oasis Ministries. Nĩ tondũ kĩroko nĩ hakorirwo nguo ciake cirĩ na thakame nyingĩ mũno na ndaroneka kũrĩa arĩ. Mũingĩ hamwe na atongoria matiganĩte rĩu nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya gwethana na mũthikabu ũcio o makĩũragia thirikari kwarĩra mĩtaratara ya kĩũgitĩri ĩrĩa nĩ hamwe na kũgathĩkwo kwa matawa gĩcagi-inĩ kĩu. Ha marĩtwa njĩtagwo Njeri Mbemba kana JB kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyĩrĩ gũkũ mwena wa Gĩthĩnjĩro Jua Kali. Nĩtũmakire mũno mũthenya wa ũmũthĩ na tũrenda kuga ũgitĩri wongererwo gũkũ tondũ gũtingĩgĩtuĩka atĩ mũndũ ariumaga nyũmba gũgĩkinya gĩthaa kĩngĩ ndaracoka. Ũguo nĩtũrahoya atĩ kĩhoto kĩa Bishop Jomo gĩtuĩke nĩkĩoneka. No kumania na hau ndanahota gũcoka. Rĩu nĩtũrahoya thirikari ĩkorwo ĩkĩrora maũndũ mau mũno tondũ nginya ndume ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ andũ mũndũ ona angiuma kĩroko ndaroneka. Mwena wa matawa thirikari ĩtũrore mũno ta mũndũ ũcio nĩ mũtwarithia wa bodaboda aumire o kĩroko gũthiĩ kũgĩra customer ciake na ndanahota gũkorwo agĩcoka nyũmba-inĩ yake. Toguo nĩtũrahoya thirikari ĩkorwo ĩkĩrora harĩa hijackĩirwo kana harĩa hothe angĩkorwo mũndũ ũcio aigĩtwo nĩ andũ aya matarĩ na maũndũ mega. Mũikari wa Rware nĩ ngatho nĩ gũtũtua ceceni namba 1 mangĩ mohoro ciĩhanda thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩ ndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia. Tebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef niwe karahingũra ritho. Karona bro. We tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ini kĩrĩa ĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩ gwaku nja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City Old Nairobi Road kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City. Tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno ũheani wa title deed na ihenya, na nĩkĩo mĩaka ĩyo yothe mĩhĩtũku tũtigĩrĩire atĩ customer o wothe ũgũrĩte na ithuĩ nĩ tũmũhete title deed, na aingĩ ao nĩ makĩte na makambĩrĩria gũikara kũu. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000, nakuo Joska Kangundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ nĩguo Victor Ti kabagara. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Ndakorwo ti kabagara ona kabothoni ũcio gĩkue. Halo, tatũretere kabara ya ngano na ya ngima teke teke. Kabothoni ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Ĩtia kabagara. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 20. Mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya, thukuru ĩrĩa wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0721 328383, Facebook Peters Driving School and Computer College dash Kenya. Na ndagĩka 21. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu. Nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Super Highway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Tebu, simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef nĩwe karahingũra ritho. Kanaona bro. Ah, we tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa gĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Right, thank you so much, and of course, congratulations to Quickmart Supermarket State House branch. A very good afternoon, ciandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 22. Rĩu kumania hao tũthiaga harĩa runway. Ĩno nĩ home stretch. Runway ndĩrĩ itherũ tondũ rĩu nĩ ndege gũkũra nĩgetha ĩhote gũkũra kuma haha nginya kũrĩa gwĩtagwo London, Heathrow. Rĩu haha nĩ ihenya rĩu tũgũkorwo tũkĩ stretch, no no wega kũririkania ora tũthikĩrĩria we wĩ kũrĩa Nyaikuru, tũgakorwo twĩ hamwe nawe na matũra marĩa marigicĩirie, arĩa makauma Gĩgirigiri, arĩa makauma Karau, arĩa makaharũrũka kuma Nyaivasha. Arĩa makauma kũrĩa Njoro Moro, you are all welcome nĩgetha tũrugũrie rũhonge rũu rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Nĩ njũĩ nĩ gũgakorwo na offers kũu, waingĩra ũkagũra Bella, ũkagũra Kabagara, ũkagũra Mwĩvoko, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magakorwo me mega. Nĩ tũgakorwo tũgĩkenio nĩ Dada Sara, twegekwo mũno nĩ Dada Sara, tũtukanĩrio nĩ DJ D Bull, Stacy wa Digital agakorwo kũu, T Master, Baby T, Karaiko Master, Tony Young, John Jage, the whole team will be there, Professor Hamo, and I hope and believe you are ready for us. One more, 1 minute tukirudi. Way of opening a bank account, say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save, and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Right, Zijiman on Facebook, I love you too. Naona unanipigia love emoji. I penda you sana sana sana. Wakiwa Nicole na Wabesh. Salome Wambuko. Ati si tunacheka studio, tunakutumia bill. Hebu kula hii moja ya mwisho. Susan Wamwagi, Principal Petans Technical College. Njarie nawe mũrutwo wĩgwatĩire results Githurai 45 na matũra marĩa marigicĩirie. Mũciari, he mwana waku mweke wa gũthoma skills cia moko erũgamĩrĩre. Kothi citũ itibataraga grade tondũ nĩ practical courses, nacio nĩ cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista and mixology, beauty therapy, certified nursing assistant kana caregiver. Na ningĩ twĩna free career guidance and counseling. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Right, muthikabu twacokereria mũno. Thank you very much. Yes. Ndakorwo ngĩciria ĩ maũndũ mangĩ ndandĩkĩrwo haha maku. Dr. Kamau Aranet. Dr. Kamau amenye tũgakorwo kũu. Ĩ, na nĩwamenya anjĩra o ũrĩa augaga atĩ irio cia ngui ndimenya na ndimenyaga njĩra ngwĩre ũguo nĩkĩ atĩ ĩra wa kĩrumba kwanja ũrĩa kĩama kĩarĩ atĩ Freshcom dog meal, atĩ na Freshcom maziwa minerals. Kaĩ ngui nyua iria irio cia Fresh iria milk. Cina minerals. Ngui yongerera iria gwĩka atĩa? Ĩkahota kũrĩa andũ. Ĩgakũga. Aca, nĩ ndona nĩ kũhĩtania, hena cumbĩ wa mahiũ na iria nĩho hau. Rĩu nĩ wagĩkua cumbĩ na hena Kuma mũndũ Nakuru. Nĩnganengera Roger. Nĩ ũkanengera Na nĩ Roger. mũthuri mwega, nĩarega gũtũmanĩra Roger irio cia mĩbugo. Ehe, ndagĩtarĩ ndarĩ itherũ. Thank you. Ona he mũthuri ũngĩ wĩtagwo wakiri Igogo wa Mũturi ekũrĩa Meru High Court. Na nĩ mũrata wa Eribo. Anjĩra atĩ ngwĩre athikagĩrĩria show ĩno every Tuesday. Nake Eribo agatwĩra, "I'm waiting for you next week." Ako mitamboni, nĩ tũgũkũhe date. Mwĩre aige mũthĩgi wake amũrũgamĩte ka acirarice iyo tũnyitĩrĩre bũrũri. Rĩu rĩ, hena andũ ma ndĩna thimũ nyingĩ mũno ciaku ĩ cia ngeithi cianyu. Ona Ndama nĩ akũgeithia wa Ndama Mobiles. Ehe. Nĩ akũgeithia mũno. Ndama ni my friend. Na nilimwambia kuje tubariki mtoto. Inafaa hivyo. Yes, sasa amefika wa kuletwa pale kwa madhabahu. No amenya nashikilianga priesthood kabisa. Sana, Kabisa. sana, sana, Huyo ni sana. mtu wangu. Na Ngai amũrathime ma na mobile cinenehe na cingĩhe Mũno mũno. Tondũ indo ciake nĩ ahũthĩraga gũtũteithia rĩrĩa twĩna ciũngano. Ũguo ena indo nyingĩ, nĩ Nĩ wega. ahandaga mbegũ kanitha-inĩ. Ĩ, no agĩthire mũndũ wĩtagwo Joshua wa Uba wa kanitha gwitũ, mũndũ wĩtagwo Shiro. Dr. Apollo. Oh, all the way from Oklahoma. Oklahoma. E gũkũ nĩokĩte kũrũga mwaka na ithuĩ na nĩ tuma tũke nakĩo mũthĩ, lakini tutakuja naye Tuesday. Haina shida. Nĩ ngwendaga kũmũhithahitha tondũ twauga atĩ mũtumia kĩrĩa ahurũkire rĩ, atumia nĩ mamakĩtie mũno. Ĩ, othe makaroria maũndũ mau na hau. Imagine nginya ũmwe aranjĩrire nginya kũhe araheaga data yake tarĩ wĩra aroria. Ĩ, atĩ kwanja rĩu ona ndananyita ũcio mũndũ ũcio wa rũraya ũcio mũtigairĩ rĩ, nginya ndaramenya tiwe. Andũ nĩ tagũrũki mũtigairĩ ũcio, ngamũria ũrĩkũ mũtigairĩ ũcio mugire. Ngamuria mutigaire no ucio ucio atigirwo ni mutumia ake, ngamwira ti mutigaire kanja Ngai to mutigaire koragwo eu, yani nginya ndaramenya kiria arahoya, no muthuri ucio ni atindikitwo muno. Nä mbembe cia gå canjamå Ĩ, na ndageria ici itirä itherå. Nä njå rä tie må no maå ndå ma atumia, no harä a tå geragia gå kaba integrity yao, tondå nä o mena nyondo cia kuongithia na nda cia gå kua ciana na mä hinya wä na ũrũme wa mwä rä wa gå kua må ndå rå me na wa kiro 130 gũgakĩa. Rĩu nĩkĩo tũmaheaga gĩtĩo, no tũgacoka tũkarora atĩrĩrĩ, mũndũrũme wothe thĩinĩ wa gĩcunguruma kĩa 100 rĩ, arũme ta gĩcunjĩ kĩa 85 virginity yao yoirwo nĩ atumia na nä gå gucä rä rio nä o wakoririo, arå nä o macogothagwo na nä o methagwo. Ndoria kä go ciakanjä ra atä rä rä gä kå yå-inä nä getha kå gä a icaka må yå rä, awanjikå na awambå na awairimå na awangeci rä, athuri nä makĩonire, no å yå wa icaka må yå rä nä we wethaga arĩa egũkorwo nao tondå nä wa må yå. Mbegå ä yo ä rä o gå kå. Atumia othe rä u nä kå hang'wo nä kå hang'wo nä kå hang'wo nä o mahangaga. Nĩo marahang'a. Nä å rä kora andå å rä a ndä rakå rire å korie njogu wa Njoroge mũikaire othe arũme mauge the first date, the very first date, rĩu ĩno nĩyo cwĩre ya cũcũ wa Ndirango. Ĩyo nĩ tũgeka na cũcũ wa Ndirango, ndĩtĩkĩrĩte rĩu gũtuĩka guka wa Ndirango. Maheane å horo. Nä å kũigua atumia makiuga ona kau karä kä rimå karä kä rimå kä u. Kä ingä rire box å tukå å cio å cio. Eni ona harä watåheire å horo å cio nake rita rĩa mbere akora akora maå ndå marä akora augire "Ũ, ni ukimwi", nake å cio mũroga si ukimwi ni baraka, etaga thayå å cio ukimwi gå tukanä rwo arå na wona matiko marä o gä biå ta atumia. Hau nä biå, hau nä guo. Atiko makemenya nä kä maraheo. Mukimwi nginya akayage mami nä å kaigua å horo we oria njogu wa Njoroge må rä korwo handå å guo kana må igai å igue arå me makiuga atĩ mũndũ auge kana tå rä ka show hä ndä ĩmwe ya ũtukũ, twĩre mũndũ the first experience ũkagwa thĩ we, na nĩ ũgakora arũme aingĩ tio macogothire. Macogothirwo nä atumia. Nĩ kũnyarirwo, angĩ nĩ cousins, angĩ nĩ gũtwarwo ndaci gũtauma, family get Amwe nĩ together. airĩtu a wĩra. Amwe nĩ airĩtu a wĩra, angĩ maũndũ ma arũme Ngai ũhonokagia mĩoyo itũ, tondũ finally no ithuĩ tũtuĩkaga the accused, jailed or not approved guilty. You are the blame, you are to blame. Oh my. Now nä wageithio nä Roger. Roger rĩ? Roger nä andå mä ra ngari ä coretwo mbica ya mwarä KDV 261A. Roger na mũthuri ũcio nĩ wanjĩra ciugo njega ciake na wauga atĩ ti wa kũhunithia. Ĩhĩ, Roger ti wa kå hunithia mbere ya Ngai, ũcio nĩ wa gå ciarithia. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Ĩ, gå tongia. Andũ ta acio rĩ, Ngai angĩgũteithia tũguo ndakwĩra ũngĩkaheo kĩndũ nĩ President Uhuru Kenyatta, ũkamenya ndũgathiĩ kũrĩarĩa na kũu Aca. wĩke kaũndũ mũndũ agĩaga ĩ ũkahanda. Ĩni mũndũ agĩaga ĩ Nä kå rä kä ara gä a gå thatia. Ũguo ndakwĩra ta rĩu nĩ ingĩka ũndũ Kũnorithia. nona ingĩka ũndũ o wothe no ndĩetha mũigai. Ona angĩkorwo mũrakaru, tondũ nĩ imwe nĩagĩũkire gwakwa kaga kũhingũrĩrwo ena nyama agĩte Atåraga nyama na ĩyo. ndeto icio. Ĩyo na ateire nyama ĩyo atĩ nĩ ahingĩrĩrio na na rĩu we akorete rĩrĩa kwahingũragwo every day nĩ rĩrĩa gwagĩtindaga athuri, rĩu mwene ndũĩ nĩ agĩũkire twĩkĩka atĩa rĩu ithe mwene auga kũhingwo gwakĩhingwo nĩ mũthuri ũrĩkũ wĩ mũciĩ, ona ithuĩ tũhingũragĩrwo metĩkĩra mũtumia aingĩra mũciĩ ũhoro ũcio wa wathani waku no wathira. Na nĩkĩo wonaga atumia aingĩ me busy kũhe ngui irio tondũ nĩ yao ya kũgiria gũkwo. Oragia ngui nä ä rä ire ona matiramba kå ringana ciana nä ireire. Ya kũgiria geni marĩa ene ngui rĩu rĩ haha hena andũ aingĩ mũno, he mũndũ wĩtagwo Mbũgua wa computers anjĩra ngũgeithie Elizabeth ũrĩa mayor witũ London, etagwo London. Elizabeth Kang'ethe na nĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai ana nĩ host gwake London na ngakena. She's a good Dr. woman. Ken UK onake mũrata witũ mũno. Na amenye nä tå rathiä UK May. Ĩĩ, na nĩ tũrathiĩ Wendo Festival. Ĩĩ, hau nĩ tũrathiĩ. Hau no nginya må nĩ mũcokete kũnjĩhitha njĩhitha ũguo. No nginya tå gathiä. Tondũ rĩu niĩ ndĩrarorire nginya ndĩramaka tu, niĩ ndĩreciria wĩ Kenya no ndĩrakuona nĩ ũrarũgamĩrĩire gĩthurano Uganda, ndĩrakuonire hau igĩtarwo rĩ. Tå rarä Kigali. Ndĩrakĩonire mũndũ ta kana nĩ mũndũ mwanaine tondũ igĩtarwo ũguo ũcio woya nawe ngona nĩ watara na mũtwe ũguo ithatũ inya ũkauga cia Bobi Wine. Returning officer. Ũra returning officer rĩu nĩ andũ ũrera atĩ nĩ Kigali, niĩ nĩ niĩ. We nä å ranyonire na maya. Na maya. Å rera gaka kira. Niĩ ndĩrerire gaka gakwa kira ndakuona na maya ũguo. He mũndũ wĩtagwo mũirĩtu wĩtagwo Naomi nĩ akũgeithia. Naomi, Kairĩtu thank ga you. kanitha witũ getagwo Maggie Lady Yes, Heart yes. anjĩra ngũgeithie mũno. Rĩu rĩ, hena andũ aingĩ haha nginya mwĩthaga witũ ũngĩ, na tondũ time ndĩ nyinyi rĩ, reke tũthiĩ tũkĩgwetaga o kahora, eh? And thank you very much, all of you who are texting me. OCS Tũgũcokete- Mwaniki mũgeithie. Ĩĩ, Ũyũ nĩ ACS OCS, Mwaniki. Ngai amũrathime Akoragwo mũno. kĩbikũrũ wa Kabete. Thank you. Araiga nĩ therapy. Thank you, OCS. Nĩgetha rĩrĩa manyita mĩcinga matikarorererie andũ Matikarorererie innocent. andũ, eh. Koguo ikara hau OCS Mwaniki wa kĩbikũrũ wa Kabete na borithi iria ciothe iratũthikĩrĩria, the KDF, all the security officers and personnels, Thank we you. love you, we appreciate you. Thank you very much. Well done. Akibishop wa Ng'ombe. Yes. Arajira Ah. listening to you, say hi to Baby Top. Thank you. Ena ndume yakwa atĩ ya birthday. Ndume. Ndume. Thank you so much. Na umenye muthuri ucio ukimenya agikwira ndume utaukwo wega, umenye na anake. Anjĩrĩra mũndũ. Akibishop wa Ng'ombe nĩ mũrata wakwa. Ona ndĩ ona ndĩ bishop, ona ndĩ pastor, arĩ mũrata wakwa, nake reverend ũguo athiĩ agĩtuĩka deacon, archdeacon rĩu, na ndĩ ndakinya rĩu ndĩrakinya harĩa arĩ. Na nĩguo ndĩmĩbangĩire mathabu. Ĩĩ, na rĩu kĩrĩa kĩte na anake athaka, anake me hinya na horeri take. Rĩu ĩ aroria maitho make rĩ, no ende ciana ciake itikarore rũgũrũ tondũ nĩ mũnyandarwa onake. Rĩu ararora akona ciana kamũcokete ona mũciĩ. Hau ti hega. Ndume ĩyo rĩ, wetwo ndũgathiĩ wiki, tũthiĩ ũguo tũrĩ nĩgetha tũthiĩ tuone nĩ irĩkũ twarwo ĩ harĩa nĩgathemba ũkamba kũingĩra. Na nä arahenererio må no. Orä he må ndå kå mwä tagä ra cå rå handå. Cũrũ nĩ tiro, Må ndå wä njaga må ndå arä na cati. Askofu, askofu wa ng'ombe egũndugĩire ũcũrũ ena vesti. Wĩna maũndũ maingĩ maragũkora mega. Nĩ mega. Pastor Nicholas witũ wa Thika arakwĩra Thika tuko chonjo. Oh, thank you. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda tũhutie harĩa nĩgetha I think this show yagĩrĩirwo gũkoragwo na mathaa 8. Of course. Second Kings. Second Baby Top. Kings. Tuthome hau Second Kings. Second Kings. Chapter 4 verse number 38. Second Kings 4 38. Nĩgetha tũhutie 1 2 3. Yes. Rĩu rĩ, tũkwarĩtie ũhoro wa andũ mahunithagia, na ndakwĩra gĩtũmi kĩa mũndũ ta Mũigai wa Kũhunithia, Njoroge. I know his strength, tondũ rĩrĩ kando na ciaca iria ciaragio na maũndũ marĩa maragio na kanua, nĩ kũdipendaga na nĩ kĩ mũingĩ ũrenda kwĩrwo. Ona nĩ ũkuona mũhecimu ũyũ auga ũũ, ũyũ auga ũũ, ũyũ mau nĩ maũndũ ma mũingĩ. But personally, ũngĩrũmĩrĩra mũndũ gwake, ũmũkore ũmũndũ-inĩ wake, atarĩ ũcerebu-inĩ, atarĩ ũhecimũ-inĩ, atarĩ ũnene-inĩ, nĩrĩo ũkamenya ngoro ya mũndũ. Rĩu nĩho ngũkwĩraga andũ aya, ũkorwo ndũrĩ wamenya Mũigai wa Njoroge nũ. That man, niĩ rĩrĩa othe ndanenda ũndũ, ĩ nĩwe nĩ tũrĩ twahinga kanitha hĩndĩ ĩmwe 2004. No there and for there kũremetwo nĩ kũrĩhĩka bills, na hĩndĩ ĩyo Ngai nake nĩ andeithia, ndarĩrio nĩ Roho Mũtheru, ndera Mũigai, ndũka produce rwĩmbo nĩ mũndũ, go and produce for yourself. Na akĩrakara mũno. Ngĩoya keyboard yarĩ kwa senator, kawabici karĩ ga senator kanini ũguo ndamũigĩire handũ rĩ, nĩkuo rwĩmbo rwahũrĩirwo rwa kĩgũtha. Haha. Hau nĩho Haiya. Niĩ athiũrũrũkĩte, agathiĩ akageria kũria mũitumia etagwo Charity, akoria ndũti, akaga mũndũ ũngĩmũproduce, akarakara oka rĩa mũico kũnjĩra mũtungatĩri, ngĩamwĩra thiĩ ũgũikara mĩgongo ya arũme arĩa angĩ nginya rĩ, ndũcuke ũrute rwĩmbo rwaku okorwo nĩ gũkua ũkue. Akĩrakara mũno, agĩthiĩ akĩra Mira. Elijah JJ, Mira. Pastor JJ nĩ angoma mũno na thũkie ngoro yakwa. Mira akĩmũria nĩkĩ akwĩra, arĩa njĩra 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 kũngũma na kĩnya nyũmba ngerutĩre. Mira akĩmwĩra coka kũrĩ we, mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, thiĩ ũmũrie ũguo akwĩra rĩ, ũgwĩka atĩa. Oka njũrĩra mũrĩrĩkĩra hau, ngĩta Njoroge, na nĩ ndarĩhire, ngĩra Njoroge mũhũrĩre rwĩmbo rũu. Akĩhiti, I think, Kĩgũtha. Rwĩmbo rũu kuma hĩndĩ ĩyo Mũigai Nginya rĩu. Hana Michael Jackson. Wow, yes. Not because of me. No. I contributed to a percent, a percentage. No nĩ ngwĩre ũndũ ũmwe, maũndũ marĩa ndonire kuma mũthenya ũcio, rĩrĩa rĩothe niĩ nginya nona nyĩmbo ciakwa na rĩrĩa ndĩrainaga mũno, hatirĩ rwĩmbo rũrainwo atarĩ ho. Na rĩu ndĩramwĩrire nĩ akũnjĩtĩkĩria nyine rũmwe rwa mũico rwa kwehera kĩwanja biũ. Na njĩra no nginya kwanja andehagĩra bundo bunjo wandĩka rwĩmbo ndũgathiĩ studio ya mbere rũigue njigue nĩkĩ ũrera andũ. Wow. Akarũcokera ruothe, karuta mahĩtia, akarũnga. That's kind of a man I have. Na nĩwe mũndũ ũrĩa mũkuhĩ mũno gũkũ thĩ. Na Ũtagakua. Na nĩwe mũndũrũme ũrĩa njũĩ wĩ maithori maingĩ mũno. Nĩ mũrĩri. Ndũngĩmenya ararĩra nĩ gũkena kana kũmenwo, kwendwo kana gwĩtĩkĩrwo, gũtigwo kana gũcokio, akorwo akĩrĩra nĩ thĩna watũkorire. Throughout. Ĩ, rĩu tũtirĩ ũndũ thĩna ũcio tũgũikara onaguo, kũrĩra gaitũ tũgũikara onako. Getagwo kũrĩra gaitũ. Kũrĩra gaitũ, na arĩa makarĩragia matige kũrĩra gaitũ, nginya niĩ kanyendete. Ona tarĩu ndahunjia kaigua nĩ kahutio na icio ndĩra ũka ngwĩre ũndũ. Na ũmenye mũthuri ũcio rĩ. Yes. Nĩ ũmwe wa understandĩte ndeto ici tũraria Yeah. na wa Kenya Ĩĩ. na mũndũ wĩtagwo Sofinga Yes. na Mani Simon ona andũ acio Yes. macio nĩ mang'aurũ marĩa ngoma ciũĩ ciagera raini ciao they will end up losing. Wow. They never lose. Matingĩ. They can never lose. Wow. They never lose. Wow. Let me tell you. Yes. Biblia haha ĩrauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩgetha rĩrĩa akamia nyondo akahingwo rĩ, ũreciria kũrahingwo nĩkĩ? Rĩrĩa ũkagĩa mbeca kairĩtu gaitũ, Ĩĩ. he mĩrango ũkahinga Ĩĩ. tondũ andũ arĩa maiyaga na mabuthũraga nyondo igacuha na matikũhe rũciaro kana ũtũũro nĩ wacio. Now you are baby top. Yes. We are baby topping you from east, West and northern south. Everywhere. North to Alaska. If you joke around, Yeah. mĩinĩrie ĩno kĩinio rwĩmbo ũguo rĩ, ndũkamenya Yeah. no wendwo mũno na nginya njĩre Tracy wone arũme rĩu na anene na athamaki marenda njata ĩno. Let me tell you, rĩrĩa ũkona magũrũ maingĩ ona airĩtu arĩa mendagwo mũno rĩ, nĩo matahikaga. Ona nyina amũragia mama wagire o mũndũ na arĩa wananyonia kamũra mami ndoĩ ndonete nyina marĩa kũmũhikia nĩ araceraga nao. Yes. Tondũ ta rĩu ona ũngĩenda ngari yakwa thaa ici rĩ, thaa ici ũrenda kũinũka nayo gĩcagi, ona no ũnjĩre kwanja. Aca no kũmĩrurumia. Tũgũthiĩ tũthiĩ twĩbangage na umbwa ciĩtagwo ndũĩ. Bolt. Umbwa. Uber. Uber, ya. Nĩ kĩrĩtwa rĩu rĩritũ. Uber. Sawa. Uber. Waikarĩre we nĩ ũgũthiĩ gĩcagi. Arũrũke nginya kũrĩa kwa Roja. Yes. He mũndũ ũneanagwo nĩ andũ nĩ Ngai andũ-inĩ othe mangĩmũigua Yeah. na mangĩmwĩtĩkĩra. When you see everybody appreciate you and love you, be careful. Yes. Tondũ haha mũbira wĩ mũingĩ. Haha mũbira magũrũ ũngĩkarora nĩ ũndũ wa kahĩ karĩa gaku nĩ njũĩ nĩ kamũbira rĩ. Ĩĩ mũno. Rĩrĩa ũkarora haha mũbira ũingĩragĩra rĩ, magũrũ marĩa makoragwo haha thĩinĩ wa Maingĩ mũno. box, othe me 18 mbara-inĩ ya 18 na harĩa ĩngĩ ya thĩinĩ ĩno haha hakuhĩ harĩa penalty ĩhũragĩrwo. Rĩrĩa ũkona arĩa maraingĩria kwanyu marĩa aingĩ hau rĩ, na defender aku marĩa aingĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo marĩa aingĩ hau we goalkeeper nduonaga mũbira. Yeah. Ah, ah. Nĩkĩo nĩ Ũkĩrĩ ũkaingĩra. Ũkĩrĩ magũrũ-inĩ moyo no ũyũ no ndũramwona ũgĩethana naguo ũiguaga na gũkũnja kũrerwo goal nginya we ũkarora wĩha ũkona mũndũ ũrĩa mamũingĩrĩra na maingĩra koya tondũ moyo wĩ mũthiru we. Yes. So many people macutĩtwo nĩ magũrũ, too many boyfriends, too many girlfriends, Yeah. too many women, too many friends. Friends. Yeah. Andũ megũkũnyuĩra njohi waigua mĩrango ĩkĩhingwo Ngai nĩ wakwa. andũ magakũrĩra mbũri ithatũ thate Oh, 50 no. na macoka makauga makĩrumanaga. Ũkũnyita anake taniĩ ũrĩa ndũrĩte nganyita anake ngamaheteithia gũtuĩka hunjia ngarera ngakinya gũita maguta ngaitĩrĩria mũndũ hĩndĩ ndĩramũbatara mũno akanyamba nja ta mũthĩni athĩnjĩte. Oi Ngai wakwa. Ĩĩ, ta mũthĩni athĩnjĩte ndũyambaga rwa bara nĩgetha andũ mone nĩ gũthĩnje. Hau wĩka atĩa? Oh. Ũnyite gathemba ũnyite tirisi ũtindaga nao haha. You are making stars. Yeah. We are making stars because now, right now, no tongĩkorwo tarĩ kuo rĩ, andũ aya no meyethere Nĩ mararuta. irio. No meyethere Nĩ irio. mararĩa. You have made. Yes. No na inyuĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, waya matikanagie handũ magakorwo ciaku ikĩario kana ikĩhagĩrwo. Maitĩrĩrie maguta. Maitĩrĩrie kĩndũ tondũ nĩ ta nyina mũndũ wothe wa kũmĩkire something, mũndũ wa gũteithire kũhingũra mũrango, mũndũ wa gũtwarire kũndũ ũtangĩathire, mũndũ wa kũhingũrire njĩra cia kũndũ kũngĩ ahanaine ona nyina waku tondũ aciari a mũndũ nĩ aingĩ. Yeah. He mamu wa gũciarire na biology. Yes. Biologically, he mũciari wa gũciarire kĩroho, he mũciari wa gũciarire gĩthomo-inĩ, nginya mwarimũ wa nathari no mũririkanaga. Yeah. No ngũ-introduce Teacher maica-inĩ maya Rose. ĩtiguo no ũririkane mwarimũ wa primary, mwarimũ watũmirwo kanyita mathabu. Yeah. Andũ ta acio matuĩkire a mother or a father Yeah. in your life. Right. Never despise them. Wow. Ona mũndũ akũrũgamĩrĩire ũkĩigĩrĩrwo moko kana ũkĩiyũkio kanitha-inĩ kana ũkĩbatithio agĩũka mũciari wabatithio ũrĩa akũrũgamĩrĩire ũgĩka ũhiki Yes. ũrĩa akũrũgamĩrĩire ũkĩrua andũ acio ndũkanamanyarare tondũ mũrango waku nĩ ũkehingwo rĩrĩa nyondo ikoima ri. Yeah. Ũgeka atĩa na mĩrango yothe nĩ warekereirie thũ? Oh God. This is the problem. Yes. Ĩrĩa ĩtũmaga tuone chances nĩ ciora. Yes. Hĩndĩ andũ ahara avarĩbo angĩ nĩo mũbira ũguo safi ũthiĩ nja. It is ĩtagwo atĩrĩrĩ, chance lost. Yes. That's a chance lost. Why should we leave? Why Yes. should we tũngĩhota atĩa for real? Yeah. Ndũrĩ mwana, ndũrĩ mũhiku, mĩaka ĩrorete ya menopause na ndũrĩ virgin. Yeah. Nĩ kuona nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka kaĩ wĩ MCA MCA ndũĩ nĩ ũthirũkaga wodi yothe gũthinga marima. Gũthinga. Na moromu. Gwita moromu. Yes. Gũthondeka ngĩti cia thukuru. Right. Nĩwe ũrĩragĩrwo cigĩakinya MP kuma twahĩtũkie katiba ĩno rĩ. Atumia magĩire ruo rwa ciana. Akunywo nĩ ruo etagwo MCA. We MC nĩ ũguthũkagĩrwo. Rĩu ta wĩcire atĩ we mĩaka ĩrorete 45. Yes. Ndũrĩ mũthuri. Aca. Ndũrĩ mwana. Ndũrĩ mũcong'i. What have you been doing? Nĩ rora virgin. What ũrendaga gwĩtua mwega harĩ ũ? No ũrendaga kuonania how good you are. Tondũ this is a problem. Yes. Why should you want to show someone you are good? Good for what? Good for what? Yes. Niĩ rĩ, nawe rĩ, nĩ ngwĩrire harĩa kabere tũrĩ product ya mũtugo wa kana arũme. Yeah. Nĩguo Yes. nĩ akana arũme matũmire ũke. Nakĩo tũtige kũgweta Yes. Rogers. Tũgwete arũme. Yes. Na nĩwe tũra address. No tũramwĩta arũme. Mamu wanyu, mamu wa mso. Nĩ andũ erĩ maroranire ũguo tũroranĩte. Hatarĩ thoni. Bila chungu. Rogers ũcio mũrata waku ũrĩa mũrorere serious. Ũguo nĩguo arorete mũkũrũ. Ta rĩu niĩ tondũ ndĩ mũbishofu rĩ, mũnene rĩ, na bishofu witũ agĩgĩtĩkĩra Ũhurũke. Na agĩtĩkĩra ndute wĩra ũyũ mũhũthahũthũ wa Ũyũ gũtuĩka nĩ mũhũthahũthũ. Na nĩona nĩndĩragĩra mwĩrĩ. Mũno. Nginya kĩhara gĩkamera njuĩrĩ. It is hair glowing. Ĩyo ĩtagwo You are doing very good. nĩ kweheria ile Ukulu. monyoko Monyoko wa udongo ardhi. wa ardhi. Yes. Rĩu rĩ, andũ aingĩ ta rĩu tondũ wa gũkorwo ndeci na status icio, they don't come to agree. Yes. Mona senator atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio, nĩ maraigua kwĩ mũndũ ũhũraga mũbira, kwĩna kũrĩ wakiri, Yes. kũrĩ ũrorokĩte irua rĩake, harĩ ũcio ũngĩ wĩtagwo Wajakoya, Wajakoya tu. Kweri ũreciria atĩ ndarĩ na kara ngingo na mũgathĩ na mũtharaba na mũkwenjũ ũguo nĩgetha maciarwo acio tondũ mandigithagia ũrimũ atĩ ndeto icio tingĩaria tondũ nĩ controversial. Controversial in what? Kawa waumĩte kwe. Let's talk the things. Hii ndio ilifanya niende shule. Rĩrĩa warĩ mwana wecirĩkĩte mwana weragwo wagũrirwo nduka-inĩ kina ngobu. No rĩu thaa ici ũtokore baba wanyu nja hau na burana na kagoti na mũkwanjũ atĩ ũtuge nĩ mũkwanjũ ũcio. Ndamuona na ageni akwa wa mwĩko. Wanyu. Agĩthikĩrĩria kameme. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ mũrata waku. Mũno. Mũno. And let me Ngai, tell you, mũno. nĩ ũĩ mabanyu angĩgũkora we wĩ pregnant ndangĩkũria tondũ athuri matiũragia ciana cia irĩtu ciũria Yes. icio no erire nyũkwa kana tataguo. Yes. Nĩguo no akoragwo Ona akĩmenya. tata ndirona akĩnjĩra no anga mami. No wĩyũrie atĩrĩrĩ, Na wamũkĩra. Na wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga athuri aciari a mũirĩtu ũhiki-inĩ, ũhiki wa mũirĩtu, Magoka makorwo marĩ marĩ- arakaru othe athuri, makorwo marĩ arakaru. Ti kũrakara atĩ kwa ũru, nĩ kũ imagine ũrĩa ang'etheire mũkũrũ waku na maũndũ marĩa ekĩte na akĩaga thoni. Na ndarĩ na mũthĩgi. Na hau ti mũthĩgi, hatirĩ ti kahiũ ga gũtuĩra. Na kora. Na kora ndarĩ, na ndarĩ rũhiũ rwa kũhe ng'ombe mahuti, ndarĩ na kĩanga gĩa kũhatĩra mbũkũ. Maguta ma mbara. Ndarĩ na maguta ma mbara kona maĩ. Atiarĩ ũndũ ta ũcio. Na nĩho mũthoni oimire, nĩ mũtugo wa aka na arũme. Yes. Nĩ mũtugo wa andũ. So when we come to this, Yes. nĩ nginya ũngĩrora maũndũ marĩa marĩ magĩrĩre gũkorwo magĩkwo rĩ, are they done? Yes. Nĩgetha ũterwo life yaku rĩ, ũkwendaga kũpuricĩra ũ wĩ mwega. Na ũngĩnyitana na mũndũ ũgũgwĩka ũru rĩ, wĩna mũndũ mĩaka 15 ũrĩraga rĩ, ũrĩraga biũ rĩ, Nĩkĩ kĩũru nĩkĩ nawe? gĩkũrĩragia? My question is, Yes. angĩkorwo nĩ mũndũ twaremanwo twakĩremanwo, Yeah. ndaingĩre history-inĩ, Yes. ona nĩ nyingĩre history-inĩ ya Right. eulogy. Right. Na eulogy nĩ irathira tondũ niĩ ndĩcihũrĩte ngoro na mwĩrĩ, na mwaka ũyũ ndĩrenda gũteithĩrĩrio nĩ nginya avea na tungatĩri a PCA tũhũre eulogy ũrĩa tũhũrire mathiko ma Saturday. Twamĩhũrire na PCA tulipiga hiyo nginya ndarĩ radio-inĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩyo, lakini linyorosha every Saturday. Yes. Nyamu mathiko makĩehera rĩu tũratiga eulogy that kĩmũthaiga kĩu kĩorimũ kĩa maheni rĩ, nĩ kĩehere mathiko-inĩ mũndũ akome thayũ. Yes. Pana kutanganya Danganya. kila wakati. Na nĩ yanjũĩ ĩyo nyocokoga mathiko mararĩ na ngobu gacoka kamĩkora kawoce kayore ũkorage mamu wanyu areketio kayore kawoce. Oh no. Mathiko mathira nĩ mathira, hiyo Mathira. mambo tuache. Na wamũhia ũrenda gũkenia ũ, nĩ wĩkaga mathabu maku we. Yes. Yes, I love you. Yeah. Yes, you love me. But where? What is the result? Yeah. Yeah? What's the end game? So right no twandika undu kothe ugwika ni kando history-ini ya maundu maria mahituku akorwo gutiahotekekire akorwo mamu wanyu na baba wanyu ni matiganire, you have to live yourself we tuwe mutige. Oh, yes, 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 yes. Yes, eh? Yes. And you have to live. Right. And also agree with them. Oh, Akorwo yes. mwana metwo guikara wega, now you are better, both of you. Right. Tondu hatiri bata mundu akue ni uria ungi. Muigai anjirire atiriri hindi imwe na ti tene. Anjirire hatiri bata wa gweterera mundu muru akagira uyu amwetereire. Yes. Mundu ti mbathi. Aca. Aca. Aha. Tweterere we no amenya mundu ni muru ni agakuraga no agwite no akurehere mirimu no agwike atia. What are you doing there? Ehe. Wamweterera niki? Wetereire akagira ri gukiri na andu ega nja. Tembea tembea tu. Utampata mwana aliye wako. Ũyũ tũmwĩtaga atĩa? Wa maingĩ. Ĩrĩ ainĩte akauga atĩrĩrĩ atĩ korwo nĩ ndoĩ nĩ ingĩeherete handũ haha tondũ no gũthiĩ thia hanini njarie gĩkũyũ ti gĩthũngũ. You see, now the question is, Yes. kĩrĩa Mũigai anjũririe in one day, anjũririe atĩrĩrĩ, bishofu, ona ũngĩeterera mĩaka igana rĩ ũhandĩte biribiri gwaku nja rĩ nĩ igatuĩka cukari kana ndimũ. Kana ndimũ. Ũngĩhanda biribiri rĩ nĩ igatuĩka ndare kana nagu. Aca, what are you waiting? Si udiru na hiyo maneno kama inavyokuja. Yes. Koguo nginyita ngoro yaku rĩ, ask yourself, my life, my engagements, my relationships, my job, my job, mbeca ciakwa cioka ithiaga kũ? Ngwĩrire kwĩ mũndũ ũngĩigĩrĩra maica-inĩ maku mweri wa mũico, wiki ya mũico menya kwĩ mũcara araja, yeah, sweetheart. Atumia inyuĩ mwĩtanaga sweetheart. Rĩu niĩ tũngĩtana na gathemba ũguo tũgwĩkũĩrwo tũrĩ athingira ũmwe. Rĩu no mbona ngĩnyenda atĩ anjĩtirwo akibishop Zebu, Zebu, Zebu Mũnene. Ngũti. Ndakĩnjĩra darling. Ngatia. Ngatia. Ndakĩnjĩta darling. Na we mwatũngana na senator Jua mwetana, hey, Hi, sweetheart. sweetie. Hi, Hi, sweetie. mama. Hi, mama. Hi, sweetie. Rĩu niĩ tũcemania gathemba na mũra, hi dear, hi mama, hi lovely, hi lovely, I love you. Nginya ta love mama. Ngeka maũndũ ta mau by hwaĩ-inĩ tũngĩtũrendi. Tũngĩtũrendi kuma Estrad nginya Ruiru. Kuma Tuthu nginya wa Njohi. Tondũ maũndũ mau nĩmo atumia mahotaga. Yes. Now when we come to that, nĩ ũkũ understand gũtirĩ mũndũ ũgakua mũrigo waku the way you should carry yourself. It is you and your problems. You and your problems. You and your burdens. Yes. Yes. Number two, mind nĩ aya magiragia andũ itua, nĩ aya magiragia move. Ehe. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, ndingĩkuoya piũ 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 mso nguoya thaa ici ũguo na ndĩ mũthuri na nĩngeretie gwetha indo tigana thaa ici mĩhuko ĩ mĩrume nĩ mbũri nĩ ũndũ wa back to school ndirĩ mwega mũkona kanyamũ mũndirikane no kwĩyaria mĩhuko nĩ mĩrume nĩ mbũri. You come in peace. Ĩ gũthomithia wakiriti kaũndũ kanini. Ĩ, ndirikanayo harĩa mũrĩ kũmarĩrĩra ũinyuĩ mũnumagia rĩ njikĩriai kĩndũ muone gĩa kũrumia ngĩnoya njikaikare ndakua mũkaria ciao mũkonaga views na mũkamũthondekera views tiga ithuĩ na mũcoo tũkue. Rĩu tũngĩkua mũngiumĩraga nakĩ mũmenyeke mwĩna viewers, mwĩna following. Following nĩ ithuĩ twethaga na inyuĩ mũgakĩfollow tũikie ikanyamũ tũikie ikare mũfollow na muone views nĩ kũrĩa kwanyu gũtũrĩhĩra rent na marũni mũkona views. Rĩu rĩ no gũkĩhoya ngũhoya kĩndũ Ndũrĩ na ũru. No mwandutĩte kũhoya ũguo. Oh, yes. Rĩu mami njĩrire nĩ kwĩyaria ngĩra mũndũ ndagũteithĩtie nawe ndeithia haha tondũ ndona twĩ home stretch rĩ. I want to tell you this. Yes, 9 minutes. Proper home stretch. Ingĩkuoya thaa ici rĩ Yes. ngwĩre mũthoni-rĩ ndakwenda biũ ndigakinya kwĩrũnja. Ndigũkinya ndikagũrĩra thoguo ona njohi ya mwana ndigathiĩ gũtwara mwatĩ na harika ona ndi ndathiĩ mũthuri thece ngoima nĩgetha thoguo anjĩtĩkĩrie nĩguo na njoke nyunĩrwo mĩtĩ ũrĩa airĩtu akwa nyumagũragwo nĩguo na ndikenda ũgĩe mwana ndakuoya 2026 25 27 28 29. 2032 rĩ nĩ mĩaka mũgwanja ndirĩ ndathi kwanyu ndũgaciara ndikahikania ndũkahikania na ndikenda kũigua mwĩna mũndũ na ndikenda kũigua nĩ ũrarĩ patĩ ndikenda kũigua nĩ umĩte nyũmba kũu nĩ ta kũigua ta ngũrwe nĩ ũrĩ ufugaji wa wanyama wanaitwa pig pig, oh no, porcupine. Ĩyo nĩ porcupine. Pig. Yeah, ĩtagwo pig. Ĩno he rĩngĩ tũkĩgũra handũ ũngĩenda kũrĩa ngũra pork porcupine. Oh. Porcupine nĩ njege. Oh, okay. Nĩ pork. Can you imagine? Yes. Mũndũ angĩkuoya ũguo rĩu na meke ndĩraiguire wa gweta birthday-inĩ. Ũigua handũ tu. Mũndũ ũcio nĩkĩ arenda nawe? Kũnyamari. Ũtiganu waku na mũndũ wĩ kwa nyambura rĩ nĩkĩ? Atĩrĩ. You can be ũigĩtwo mocarĩ we. Your life is dying at age of 45. Nä rokarora thaa kairĩtu gaitũ ũkiumia ndarĩ ũkiumia nyondo rĩ, ndwamenyire nĩ kũrathi. The same case to men. Nĩ thaa ici rĩ, niĩ ndirĩ thĩna na gũkua, aca, niĩ thĩ nĩ ndĩkanĩtie nayo. Eh, ndĩ macio ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ nini no akwa ndarĩa thĩna. Nĩ ndahũma ngĩthoma, nĩ ndathĩnĩka, ndagĩra maĩ kilomita nyingĩ, ndathiĩ gĩthĩi kilomita nyingĩ, ndahũra mahiga ma kwendia. Wararĩra. Ndacina makara. Kũrarĩra tũtiararĩrio na Nyandarua ndũngĩrarĩra. Ĩĩ. No he mũndũ mwanjĩra kaũndũ hau njĩkĩra kanyamũ ĩ, atĩ niĩ nawe rĩ, we are crazy Nyandarua combination. These are crazy. Minus Samido. Ebu plus Samido sasa. Imagine. Na Gatutura. Na Na Fazo na Kamoko. Na Kamoko. Na Bishop wa ng'ombe. Imagine. Yeah. Rĩu kwanja rĩu twĩ nawe haha rĩ, mũndũ ũcio nĩnyendaga kũmuongerera ka grama ka kũritũhia gachocha, ndĩmwĩre ithuĩ twĩ dynamic duo. Yo! The dynamic duo. Ah, yo. Na akagweta wega hau duo, gwĩkĩra ũritũ. Because God brought that to be. Time yaku ĩngĩũra rĩ, Especially men. Especially men. You are finished. Mathabu ma nyama kana nyamũ, ndagũthomithire hĩndĩ ĩmwe haha ũngĩririkana, nyamũ ĩtagwo food chain. Cheetah ĩrĩa ĩtagwo na gĩgwitũ nginya na raco. Nyamũ ĩyo ĩngĩrũnda kĩndũ ĩnyuaga thakame. Yoka Parasite. yatiga mũrũthi ũko karĩa nyama cia ngingo, ngarĩ yoka ĩkarĩa nyama cia nda, nyamũ hiti yoka ĩkarĩa mahĩndĩ, ngui cia itũra ĩkarĩa kĩrĩa kĩgũire thĩ, finally kĩgogorogoru gĩkarĩa hĩndĩ. Ta imagine, nyama o yothe nĩ ĩgathira, no ĩgathira handũ horu. Cheetah ĩrĩa yakũnyitĩte wĩ muoyo wathire tene, mwanake ũrĩa woire ũirĩtu waku, ũrĩa wawoire hĩndĩ ĩyo wĩ mũtenderũ, hĩndĩ ĩyo nyondo ciĩho, hĩndĩ ĩyo mwe mũndũ ũcio agagũtiga harĩa watigwo wĩ mũhĩnganie, wĩ mũhĩngĩco, gatigwo na kana na marakara makorera mwana ũtarĩ na ũrimũ waku ũtũraugaga, "I hate men, I hate what, I don't want to see men, men are You should tell us what were your calculation mathabu-inĩ maku, ithabu rĩ kaingĩra rĩ. Tondũ niĩ nyonaga arimũ ĩ, ndiũĩ kana nĩ ũroraga arimũ a mathabu, niĩ kĩrĩa gĩatũmire ngagwa piũ Mothe. mathabu rĩ, Ona nĩ macio nĩ ndagũire. Ngwĩciria thĩinĩ wa ciũria 50 rĩ, mathabu ndanyitĩte matatũ kana mana. Ndirĩ mwega ona thaa ici, wenda menye mathabu ndarĩ na mbia kana na cirika. Ndarĩ na cirika arĩa manũmĩrĩire. Ndikĩrorera andũ ona followers arĩa manũmĩrĩire. Tondũ niĩ ti matiru ciene ndĩretha biũ nacio. Aca. Aca. Na ndirarĩtha na kũruma mũndũ. Ah, ah. Ndĩraruta wĩra ũrĩa Ngai anjitĩrĩirie. Ũkatũma mũnyone. Ithabu mwarimũ arakũhe ũkatara kuma haha rĩgaikũrũka haha. Niĩ ndahoteka kũmenya anja, no ndandĩka haha anja rĩ, ngona kuonania formula. Mwarimũ akorwo akĩenda kũmenya wathire atĩa, wauma harĩa hanyu kĩbĩbĩri, wathire atĩa, ũkĩte atĩa, wendetwo kũ, wateirwo kũ, wahikĩirio kũ, Waciarĩire ũkĩrĩa kũ. kũ, waciarĩirwo kũ, wĩ kũ rĩu haha thĩ mwarimũ etereire wĩ kũ rĩu. Wĩ kũ rĩu. Now na wamenya rĩu haha we nĩwe ũkoragwo wĩ followers, tondũ nĩwe ndĩrona, nĩwe rĩu ngũjaragia nawe. Inyuĩ ayaroreri mũmenyage ũhoro ũyũ nĩ wa Kiruba akorwo agĩtĩka mbara cianyu, tiwe. This is a dynamic woman. Na challenges ciake no ĩgũcibaiti ona niĩ wa Kiruba, you know, so far harĩa tũikarĩte nawe kumĩrĩra wokire gwitũ rĩu hakuhĩ mĩaka ta 5 rĩ, you know my challenges. And you know very well. Very very much. Oh, yeah. Deep, deep, deep. Feel deep, na difficulties. Na Ngai agateithia. Amen. So ũkeyũria, what am I doing? Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, korwo mũthuri ũyũ nĩ atũthomera hau, ndĩ na ndagĩka 4 na 2 cia kũiya, igakinya 5 na nuthu. Tondũ mũndũ ũcio wa mahoro Ngoni akorwo etha parking. Mũndũ ũcio wa mohoro mũrekaga kũmũingata nĩkĩ? Nĩ ngoni ũgũcererwo ndagĩka 4 ĩmwe. Ehe. Na ihenya tũthome thĩinĩ wa Second Kings. Second Athamaki Kings chapter Athamaki 4 wa verse number kerĩ. 38, yes. Yes, chapter 4 verse 38 kauga atĩrĩrĩ, nake Elisha agĩcoka Giligari, nakuo kũu bũrũri ũcio rĩ, gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu, nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake. Nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩrĩ, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene, ũrugĩre ariũ aya a anabii irio. Mũndũ ũmwe wao agĩkiuma agĩthiĩ ngamba-inĩ gũtua nyeni, akĩona mũtĩ ũtambaga, agĩtua nyamũ itariĩ ta mage ciaguo, agĩciyũria nguo-inĩ yake, agĩthiĩ agĩcirenga, agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ya irio, na nĩ ũndũ matiacimenyaga. Nao magĩkĩihũrĩra andũ acio marĩe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maarĩaga irio icio rĩ, magĩkaya makiuga ũũ, wũi mũndũ wa Ngai, nyũngũ ĩno ĩhe gĩkuũ, nyũngũ-inĩ ĩno he gĩkuũ. Nao matiahotire kũrĩa irio icio, nao matiahotire kũrĩa irio icio. Thiĩ na mbere. No rĩrĩ, Elisha akiuga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, ta kĩrehei mũtu. Nake akĩiyũkia nyũngũ, agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, sorry, nake akĩũikia nyũngũ, agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, rĩu ihũrai andũ marĩe. Ta thikĩrĩria. Kĩndũ kĩu gĩetwo mage rĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa mathomo maingĩ marikariku ma meaning cia maũndũ rĩ, he nyamũ ĩtagwo Citrulus colocynthis. Citrulus colocynthis. Nyitĩrĩra ha six rulers just at our top. Citrulus. Na ndagĩka 57. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Goal Saving Account, wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally, ona kana grand prize ya nyũmba one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Citrulus colocynthis. Yes. That's a poison. Citrulus colocynthis is a poison. The poison in the pot. Na nĩ horitũ rĩ, haha waumĩrĩra rĩ, wĩ mũthoni rĩ, haha ndaumĩrĩra niĩ ndagĩtarĩ wa Dorcas rĩ, mũthikabu ũyũ rĩ, ndĩ moko-inĩ ma tondũ kĩhunjio nĩ gĩkĩ kĩiyũire arogi. Aya maranjĩra baba baba rĩ, amwe nĩ arĩa manjĩkĩte thoni mũno. Angĩ nĩ arĩa manathiĩ rũraya magathũkia marĩtwa makwa mũno. The people I was making, kumbe it was poison. Let's go back. Mũirĩtu ũrĩa wĩra icio ũrarĩkirie gĩthomo, ũranjia kuona arũme rĩ, nĩ hĩndĩ aigua mũgithi wa mbere kũrĩa wa Jane araina na Samido na kĩ. Na Kamoko. Ĩ, na Kamoko nĩ amaku mũno. Rĩu we ndũngĩmaka atĩ waithaka araina kũ kana that's not an Aca. issue to you, tondũ nĩ wonete mũno mũno. No tũirĩtu tũtũ tũrauma nĩ tu mwaria ũrĩa ũkwarĩtĩrwo gia ngakĩra atĩa. Tũtimere kwĩ mĩgithi na mũgithi ũcio ũrahũrwo ngita, ũcio ũrahũra ngita ndarĩ na ũru. Aya maraina hau rĩ, nĩ nyamũ njũru nyingĩ. Ona ũyũ mũhũri to mwega. Ona we to mwega tondũ nĩ aragucia andũ ega, no magathũkĩra hau. Ũrĩa ne wĩra. That is wĩra A career. wake. No ta imagine atumia nĩo, sorry, atumia nĩo manyitaga nyondo guoko gwake, akaruta nyondo ya mwana igũrũ rĩa nguo ĩno ĩ thĩiniĩ, igũrũ rĩa kanyitĩrĩri karĩa kanyitĩrĩire, akanengera mwana. Akoka. No arũme arĩa oru nĩo megĩragĩra. Ta imagine we ũikaire ũguo, ũikaire na ũhoreri waku, na nĩ rwĩmbo mwaina ngarekia wacuka harĩa mwaikara thĩ, ndugu ĩgeretie na haha, na ndiwonirie arũme njĩra ĩyo ikaharũrũka. Inya iria cia mwana. Ĩĩ, ona harĩa athuri eho, na nĩ athuri atĩĩku mũno ĩ, merĩgĩte gũthiĩ handũ makagũrũka o ũguo, na mena indo ona rĩngĩ cia thunagogi, tondũ nĩo magĩtaraga magagĩkua. Rĩu harĩa makĩgacĩra nako kairĩtu kamera moke no kanyamũ kao marakunda, na tondũ moyo nĩ maguthũkagĩra mũnyonyo rĩ, akĩguthũkĩrwo mũnyonyo. Kumbe nao atumia nĩ mamenyire ũguo, nĩcio ihakagwo ndawa. Rĩu ndũngĩkĩrwo ndawa cuba. Ĩhĩ, nawe ona horerie tu, ona wagucia nyenyo, ona ũgucĩrie na thutha, iguku nĩ rĩtũire na rĩtũire thutha, ona iguku rĩtirĩ rĩaneka. We harĩa ũkuongerera ũguo aruonga rĩ, makoma ũguo maboragwo nginya mũbuto. Nyamũ icio mũguthũkagĩra. Moyagwo mũbuto nĩ ũkoria gĩthae mbeni, gĩthae nĩ akũhe ũhoro. Matarĩ mĩbuto. Amonire ũũ. Na akĩraga gakira. Akĩraga gakira, no maya make nĩ monire. No anyita. These things ũrĩa tũraria, relationship ya life na ũndũ ũyũ rĩ, tokorwo he mũndũ waneirwo rũnyondo no rwĩna poison ĩno tweta Citrulus colocynthis. Mũndũ ũngĩ ndangĩagũrũkire, agũrũkĩtio nĩ rũnyondo. Rũnyondo rũu tũraria ũhoro ratutirwo mũtumia. Nĩ thĩna. Watonyirwo relationship ĩrĩ kana belief yatũmire ũte mbaũ, expectation. Kĩingĩrio cult. Ũkĩingĩrio cult, maũndũ-inĩ moru, ũkĩingĩrio biacara hatarĩ ndiru njũru, ũkĩingĩrio ndiru njũru, ũkĩingĩrio maheni-inĩ, kana ũkĩabuswo, ũkĩruta wĩra na kĩo biũ. Ta rĩu no ũrute wĩra ũyũ wothe, ũkore gũtirĩ kameme, gũtirĩ mũcara, ũkore kĩrĩa gĩ gũkũ nĩ ndeto. CEO arathikĩrĩria ciaku, ũkorwo hated, ũkorwo ũkĩona mwarimũ nginya ndarathomithia ũrĩa athomithagia mbere, ũthũ ũrĩa wĩ thukuru. No ũhike kũndũ, rũthũro rumĩte in-laws acio nĩ poison in the pot. And now because we had to go back kidogo leo, tutaendelea kusema which is this poison, tondu if at all we are in that poison, nĩguo nyina wa ulcers. Ahunjia aingĩ nĩ arwaru mĩtwe na ti kũgũrũka, Mental health. nĩ gũtindĩkwo nĩ andũ arĩa tũira tungataga. Kumbe nĩ gwaikirio poison in the pot. Family ingĩ andũ metanaga sweetheart, ũhoro ũcio nĩ wathirire. Poison in the pot. Divorces. Divorce, poison in the pot. And wherever there is poison, rĩngĩ mũtumia ndagĩire mwana, mũthuri nĩ amũmeneire gũkorwo ndaciaraga. It's a poison there. Oh, yes. Hatred is growing. Finally nĩ disappointment. Kũrĩ andũ angĩ mahikaga na maheni. Like now I can lie to you. Na ta rĩu ũngĩaga kũmenya mahinda, ta rĩu ũkore hĩndĩ ĩrĩa wahikaga rĩ, ũkore mũndũ akwĩrĩte nĩ engineer area o yothe Yes. kana nĩwe mũnene wa thabi. Na nĩ gĩbindi. Ĩĩ, he mutumia mwanjĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe ngĩkena mũno America, maikarĩte na mũthuri wake magĩtheka, akĩnjĩra, niĩ bishop akwa nĩndahenio thĩ ĩno, niĩ ndahenirio nĩ ũyũ, niĩ ndindona atĩ tondũ amwĩrĩte e university anga nĩ lecturer kũrĩa athiaga na acomokaga ageragĩra hau akarĩa kamũkawa-inĩ akamĩra atĩ athiaga thukuru. Rĩrĩa ahikirio, no yahikio nĩ professor rĩ, akĩbanga indo nyũmba thutha ta wa mweri rĩ, agĩkora certificate cia thukuru, agĩkora form 4 arĩ na D D. Agĩcoka hau thĩ rĩ, agĩkora certificate ĩngĩ ĩigĩte ya good conduct, rejected. Agĩthiĩte thĩ akĩona marũa ma mũhiki atĩ andĩkĩirwo atĩ nitakuletea mtoto ukule ama ulee. Rĩu rĩ The poison. Na amwĩrĩte atĩrĩrĩ, na hau athiaga rĩ, athiaga gũikara kwa baba wao me ngari nyanya na ithĩkĩraga Lavington. Rĩu rĩ, ũrĩa erĩire mũirĩtu, mũirĩtu nĩ agĩthire kũmwetha, agĩkora kũrĩa mwĩrire korwo nginya ithe nginya werĩ gũtirĩ, we nĩ ũhetwo handũ gacabanti kuota tondũ gũtũgũtaga tũgũtaga kũu na kũgĩra makara. Agũtherũkĩirio. Kũripĩa ngĩti na nĩ profesa. Mũtumia njĩrire rorire ũguo akĩũria Ngai, awa nĩ njoke kana thiĩ? Awa ũnduke, ũnduke kana ũnjikare? There's a poison in the pot. No wĩkore kũndũ we wahikĩte, we nĩ pilot. Yes. Ũkirĩte ũkorwo na watchman wa thukuru. Ũgwĩka atĩa? Ũgwĩka atĩa? Yes. Tondũ ihinda rĩrĩa akinya 0 minutes. 0 minute. Yes. We have andũ aingĩ mũno, airĩtu aitũ maraumara, anake maraumĩrĩra kũrua, kũgimara, gwĩka atĩa. Gĩthaka gĩkĩ mũraingĩra kĩ nyeni nyingĩ njũru. Kwĩna nyeni ikũranĩire na thũkũma na na magũrũkia. Magũrũkia mau mau maretwo colorensis. Yes. Colorens. Yes. Na matu wa matua matue matue hanini rĩ, nĩ ũkamaka. Metwo colocynthis, nĩ thumu ũrakima. Relationship ĩngĩ nĩ thumu, ĩngĩ nĩ kũ shorten your life to the nearest 10. Yes. Mathabu marĩa tweragwo nĩ mwarimũ, to the nearest 10. Right. No ũkorwo from what you are hearing Yes. from us today, Yes. maybe you are driven to Yes. the nearest Yes. jail, Yes. to the nearest prison, to the nearest hospital, to the nearest auction. To the nearest auction. Yes. Nĩ maũndũ macio Ngai aromũteithia na ndeithie. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũhoyanĩre mũno, no na inyuĩ mũtũhoyagĩre nginya twĩ kũu, mũkareka tũrute wĩra tũrĩ akenu, na ningĩ twake arĩa mangĩakĩka Yes. na tũthondeke arĩa mangĩthondekeka, but don't waste your time Yes. wetereire pot ĩkĩrwo poison, because it's equal to tũkiuga ithabu Nearest. Wĩna poison, poison in the pot, what comes is death in the pot. Poison kills. Yes. If you're in a relationship that you know is a poison, tiga kũmĩnyua rĩngĩ. Nĩ ũgũkua. Akorwo nĩ biacara wĩyaga kũrĩkĩria thĩinĩ, tiga nayo. Akorwo nĩ mũndũ endaga gũkũhũhia, tiga nake. Akorwo nĩ too many friends mahana parasite ya gũkũbora matarĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra. Marekie. Marekie, move. Ona korwo nĩ kũmarekia kũhana atĩa, you have to move. Yes. O ũrĩa twaugire Tuesday, Yes. climbing Mount Moria, ambate ugatigana na Isaka. Yes. Just walk. Yes. God will walk with you. You'll win. Yes. Arĩa marucĩte and you feel pain and pain and pain, just wake up, walk again, Yes. face the life again. Yes. God will make it. Wow. God ũthondekete the Nyandaruans here to be happy na tũgatheka mũno matiga nĩ Ngai tũngĩrĩ nawe girigiri. Oi Ngai. Wĩ ũgĩtegera mwena ũrĩa na nĩ mwena njetereire bangi. Aca Ngai. Tũngĩhĩtũkanaga hau girigiri ngũria nĩ wendia yaku, no tarora kilomita ĩrĩa Ngai atũrutĩte. Yes. We are living where we are happy. We are earning the life. Yes. We are earning our lives. So Ngai nake aromateithia wherever you came from. Yeah. Ngai aromohonokia in the pot that has poison. Wow. Na akorwo ĩ kanua-inĩ gaku ũmĩtue, na akorwo wĩna thĩna ta ũcio, ũke Sunday kanitha-inĩ harĩa Eh. Kawa West. Yes. We'll pray for you. Yes. We'll teach you how to walk Right. and how to win battles. Amen. May God bless you. God bless Amen. you. Thank you Amen. indeed. Wow, Zebu, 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 Zebu the goat. Wow. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi.